Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mathayo 11 kwambia kamũhari ka 28 karauga ũũ: ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na mũkuĩte mĩrigo mĩritũ, na niĩ nĩ ngũmũhurũkia. Na tondũ nĩ ũrathimanaga, Nĩguo Jesu. ndacokia indo cia andũ aya Amen. iria itunyanĩtwo, Nĩguo Ngai. iria ciiyĩtwo. Nĩguo Jesu. We ũthamakaga, Amen. we ũkonfamaga irathimo. Tumbura kanua gaku wĩre Ngai nĩ wega, mwambie asante ni kwa sababu ya ukombozi. Kila aliye kiumbe kyote kile ambacho kina uhai, tumbura kanua gaku wĩre Ngai nĩ wega. Kũgooca na kũnenehia watheru. Turuke Kisayuni, turuke nitu. Haya, tuvue viatu sasa. Turuke Kisayuni. Haya, turuke Kisayuni, Turuke Kisayuni, turuke Kisayuni, turuke Kisayuni. Nasi tusifu Kisayuni. Tusifu Kisayuni, tusifu Kisayuni, tusifu Kisayuni. Haya, zunguka Kisayuni. Zunguka Kisayuni, zunguka Kisayuni, zunguka Kisayuni. Wow, wapi nduru ya Yesu? Haleluya! Oho kũgĩa na umbũri wa Nĩ mehia twahera marĩa mũrĩithi twĩkĩte. Mwega, tũrekere we ũiyũirwo nĩ tha. Nĩ twakena nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, nĩ twakena nĩ gũtũririkana, nĩ twakena Ngai. Nĩ Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi, nĩkuo kwĩna igongona inene rĩa monthly prayers rĩrĩa ũharĩrĩirio nĩ ndungata cia Ngai Bishop John Gĩthirĩ na Reverend Rachel wa Kuria. Ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, thĩ ĩno tondũ nĩ ĩroka kũnũhwo, ndũgatũninanĩrie hamwe na andũ arĩa aganu. Nĩ tũherete mehia marĩa tũciaranĩirwo nao, ona arĩa tũgomanĩte nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Gũthathaiya Jehova mũtũũra muoyo. Wewe Ngai wĩ mũnene ma. Kũharagania mĩbango yothe ya ndaimono. Tuokĩrĩra magongona ma nduma Ishindwe katika marĩa jina la Yesu. marũgamĩte, Marotoma, marĩa mehandĩte maroharagana, nĩ tondũ wanake na airĩtu maroharagana ona ciana nyinyi, In the mighty name of Jesus. Ciana citũ. Na ningĩ nĩ tũrabatara irathimo cia Ngai. Mwene fedha na dhahabu, ũroiga nĩ ũkũhingũra ndirica cia matu-inĩ. Twetia mbia cia kĩrathimo, twetia betha cia kĩrathimo, twahoya ngorodi cia kĩrathimo. Hingũra ndirica cia matu-inĩ, ara guoko gwaku, ĩra Ngai ndagũthaitha, njĩkĩrĩra betha, njĩkĩrĩra thahabu. Ririkana nĩ Friday tarĩki 2 mweri wa 9. Tũkĩnyua thakame ĩno, nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thakame ĩno nĩ ĩtheragia, nĩ yamũraga na nĩ yohoraga. Na tũrĩanĩre gĩathĩ twĩ hamwe. Ririkana nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ tarĩki 2 mweri wa 9 mwaka-inĩ ũyũ wa 2022. Ũkai inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Rĩrĩa Jehova agetana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ arahũkie umbĩte ũthingu ta nguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ibura Ibrahimu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwa na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Gatũrũme nĩagakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyite ũhoro wa matanjũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kũrĩ ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte nakĩo gĩkamũtongoria nĩetĩkĩrwo agae muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Haleluya, haleluya. Nĩ ndakũgeithia mũno mwĩroreri wa Theophilus TV harĩa hothe ũratwĩrorera, wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nja ya bũrũri wa Kenya. Nĩ ndakũnyita mũno ũgeni, mwathani agocwo, Jesu arohoya ũgoci, rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Njĩtagwo Pastor Carol Njeri, nĩ honokete rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ngakenera Ngai nĩ ũndũ wa kũndua matigari make rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ndoka na nĩgetha tũnyitanĩre hamwe nawe thĩinĩ wa tabarĩra ya thigari cia Jehova, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtuĩka maũndũ mega. We nĩ ũkũrathimwo, niĩ nĩ ngũrathimwo, na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo hamwe. Koguo ĩra mũrataguo, ĩra mũrata waku okĩre, mũikare thĩ, mũthikĩrĩrie tabarĩra ĩno ya thigari cia Jehova, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtuĩka maũndũ mega, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima mũno. Nĩke twambĩrĩrie na mahoya na nĩgetha tũhote gũthiĩ hau hangĩ. Baba, nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa gũtwĩka wega. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa tha ciaku, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa ũtugi waku, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa maũndũ ma ũtugi marĩa ũtwĩkĩire mũthamaki mwega, gũtũmenyerera ona gũtũgitĩra ũtukũ ũcio Jehova Ngai, na warĩkia gũtũgomithania rĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya thigari cia Jehova, tũtiroya tarĩ ũndũ wa kawaida mũthamaki mwega, no nĩ ũndũ wa tha ciaku nĩ guoko gwaku gũkoretwo igũrũ ritũ, ũgatũmenyerera, ũgatũgitĩra baba witũ, nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku. Nĩ twakwambararia mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twakũnenehia, twagũtũgĩria, twagũthathaiya, twauga we Ngai wĩ Ngai mũtheru na mũtugi na mũigua tha, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai wa ma, rĩtwa rĩaku rĩroambarara, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndakwambararia mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ hamwe na mwĩroreri witũ wa Theophilus TV, twauga wĩ Ngai mũtheru, wĩ mũtheru Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ wĩ hinya ta waku mũthamaki wa thamaki. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩa na twanenehia rĩtwa rĩaku itheru mũthamaki wa thamaki. We nĩwe Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga, we nĩwe Ngai ũtahotagwo mũthamaki mwega. Nĩ twagũtĩa, nĩ twakũnenehia na twakwambararia Ngai wa ngai ciothe. Amũkĩra ũgoci wothe nĩ waku mũthamaki mwega. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũtua matigari maku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengiũ Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ wĩna mĩbango mĩega igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Thengiũ mwathani Ngai nĩ tondũ ũratwĩciria meciria mega na ma thayũ. Nĩ twagoca rĩtwa rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthamaki mwega. Nĩ twanenehia rĩtwa rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twauga nĩ wagĩrĩire kũgocwo na kũnenehio mũthamaki mwega. Twagũtũgĩria mũno Ngai wa ngai ciothe. We bless your name and we exalt your holy name, the name that is every name, my Father. There is none like you, my Father, my God. We nĩwe Ngai ũtũgĩrĩte mũno makĩria mũthamaki mwega. Tũkanyiha magũrũ-inĩ maku mũthamaki mwega, Ngai wa ngai ciothe, tũkiuga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai. Tũgakũinamĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũtũiguĩrĩire tha mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩroambarara, rĩroneneha Ngai. Thengiũ baba nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa watũringaringa mũthamaki mwega. Tuĩka wa gũtwarana hamwe na ithuĩ mwathani Ngai wa matu-inĩ, tuĩka wa gũtũtongoria Jehova Ngai mũtũra muoyo. Gwĩtongoria mũthamaki wa thamaki, no twahoya gũtongorio nĩwe maũndũ-inĩ mothe Ngai wa matu-inĩ. Twahoya kũrĩithio nĩwe Ngai witũ, twahoya gũthamakĩrwo nĩwe Ngai mũtũra muoyo. Ũthamakĩre ngoro citũ na meciria maitũ mwathani Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na mũtugi mwathani. Ndambararia mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Theophilus TV harĩa hothe aratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ mwathani Ngai, ndamũneana moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki. Ũtuĩke wa kũmũrathima na kũmwĩka wega Jehova Ngai wa matu-inĩ. Tuĩka wa kũmwaramĩria mĩhaka mwathani, tuĩka wa kũmũiguĩra tha. Ngoro iria cinamĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwathani, ndamahoera matuĩke a kũinamũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoera ngoro ici mwathani Ngai wa matu-inĩ, iria mwathani Ngai itihangĩkĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ, iria cinamĩte rũcinĩ mũno ũmũthĩ, ũcihe hinya mwathani, ũcihonie nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Arĩa mwathani me hatĩka-inĩ ngũrani mwathani rĩ, marute hatĩka-inĩ mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũkũremaga mũthamaki mwega. Ũratwĩra kiugo-inĩ gĩaku guoko gwaku ti gũkuhĩ, atĩ no kũremwo mwathani Ngai nĩ gũkinyĩra kĩrĩa kĩramathumbũra. Guoko gwaku ti gũkuhĩ Jehova Ngai mũtũra muoyo, no kũthiĩ na kũgĩre mwathani Ngai na kũmohore Jehova Ngai wa matu-inĩ. No gũtuĩka wa gwa kũmeka maũndũ mega mwathani Ngai, no gũtuĩke gwa kũmakũra mathĩna-inĩ marĩa mothe maragerera Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha. Twagũtĩa na twakũgoca na twakwambararia. Ngĩtheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo na gũkĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, ngĩgwĩta Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, wĩtĩkĩre gũkorwo hamwe na ithuĩ tabarĩra-inĩ ĩno mwathani. Ũgatũtungate hamwe nawe Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngai. Ndagũtĩa na ndakwĩnyihĩria rũcinĩ rwa mũthĩ, ũtuĩke wa gũthamaka Mwathani Ngai witũ. Niĩ ndikonekane, no Mwathani Ngai ũtuĩke wa kuonekana. Mwathani, nĩ ndagũtĩa na ndagũcokeria ngatho. Nĩ thengio Mwathani nĩ marĩa wĩkĩte, Mwathani Ngai, ona thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mwathani, nĩ ndĩrambararia rĩtwa rĩaku itheru, ngauga nĩ wagĩrĩire. Mwathani, thiĩ na mbere na kuonekana. Mwathani Ngai wa matu-inĩ, thiĩ na mbere na gũtũgĩra mũno makĩria thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ ndakũnenehia na ndakwambararia na ndagũtũgĩria. Amũkĩra ũgoci wothe, nĩ waku Mwathani Ngai wa matu-inĩ. Ndagwĩta nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku, Mwathani Ngai, kĩrĩa ũkũrekereria tũigue, gĩtuĩke gĩa kũhandĩka thĩinĩ wa ngoro citũ. Mwathani, nĩ tondũ ũratwĩra tũtuĩke a kũnyiha, Mwathani, na nĩgetha kiugo gĩaku gĩtuĩke gĩa kũhandĩka thĩinĩ witũ, na gĩatuĩka gĩa kũhandĩka thĩinĩ witũ, kiugo gĩkĩ nokĩo gĩngĩtũhonokia. Mwathani, nĩ ndagũtĩa nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. Mwathani, nĩ ndakwambararia na ndagũtũgĩria. Ngai, nĩ wega, mũthamaki wa thamaki. Ngai, nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo hamwe na ithuĩ. Mwathani, nĩ njũĩ nĩ ũgwĩka maũndũ mega. Nĩ njũĩ nĩ ũkũhonia arĩa marwarĩte, arĩa mohetwo nĩ mekuohoro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndakwambararia mũno na ndagũthathaiya. Nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũkawĩke o maũndũ marĩa tuwe ũngĩhota gwĩka thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya thigari cia Jehova, nĩ tondũ nĩwe mwĩhoko witũ na nĩwe mwĩrĩgĩrĩro witũ, we nĩwe hinya witũ, mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndakwambararia mũno na ndakũgoca, Ngai. Ndagũtũgĩria mũno na ndakwĩnyihĩria. Ngai, take over, Holy Spirit of God, nĩ tondũ wĩ Ngai. Amũkĩra ũgoci wothe, nĩ waku. Riri na gũtĩo guothe nĩ gwaku, Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, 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 amen. Ngai nĩ amũkĩre ũgoci wothe nĩ ũndũ wa gũtũgomithania rĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya thigari cia Jehova. Nĩ ndĩramenya tũtiĩrĩgaine. Nĩ twambire gũthiĩ gũgĩthurana, na Ngai nĩ atwĩkĩte wega, nĩ tondũ tũrahoyaga mũno Ngai atuĩke wa gũtuonekanĩra, Ngai atuĩke wa gũtũhe thayũ, na Ngai nĩ atũhete thayũ. Koguo nĩ ndĩrakenera Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ona nĩ njũĩ nawe wĩna gĩkeno kĩa Ngai, na niĩ ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na Ngai nĩ atwĩkĩte wega kuona ciana citũ nĩ icokete cukuru, kuona nĩ tũcokereirie mawĩra maitũ. Ti ũhoro wa kawaida kana ti ũndũ wa kawaida, nĩ ũndũ wa kwĩra Ngai witũ nĩ wega, nĩ tondũ nĩwe ũkinyanĩirie maũndũ mau mothe. Na gwĩta Ngai na agatwĩta, nĩ ũndũ wa kũgoca Ngai, nĩ ũndũ wa gũtũgĩria Ngai nĩ ũndũ wa wega wake. Tũtikoege maũndũ mothe tarĩ o kawaida. Reke tũtuĩkage andũ a gũcokia ngatho, reke tũtuĩkage andũ a kũnenehia Ngai, nĩ tondũ maũndũ mothe ti kawaida. Njugaga ona kũmeria irio ti kawaida, gũkĩra ti kawaida, kwaria ti kawaida. Kwĩ mũndũ ũkĩrire na ndanahota kwaria, okĩrire atarĩ na thauti, okĩrire atakuigua. Kwĩ mũndũ ũkomire okĩra atekuona. Kuoguo na kuona nĩ Ngai ti ũndũ wa kawaida. Koguo nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko make, na nĩ njũĩ no egũthiĩ na mbere na gwĩka mawĩko make thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ tondũ we nĩwe twĩhokete na gũtirĩ ũngĩ tiga Ngai witũ ũrĩa twĩhokete. Koguo karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega ũmũthĩ. Ndĩ gũkũ no ndĩna Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twĩ hamwe nake, nawe mũtwĩroreri twĩ hamwe nawe. Koguo karibu sana, na nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai, na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimĩka. Koguo niĩ ndĩ mũhonoku. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa First Peter chapter 2 verse 10 nĩ maandĩko mangenagia mũno, makiuga atĩrĩrĩ, na nĩ ngũthoma, kwĩ hingo mũtarĩ rũrĩrĩ kũrĩ, amen, no rĩu mwĩ rũrĩrĩ rwa Ngai. Nĩ kwaga mwagĩte kũiguĩrwo tha, no rĩu nĩ kũiguĩrwo mũiguĩrĩirwo tha. Mwathani agocwo. Atĩ kwĩ hĩndĩ tũtarĩ rũrĩrĩ kũrĩ, no rĩu nĩ tũtuĩkĩte rũrĩrĩ kũrĩ ciana cia Ngai. Mwathani agocwo. Nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ rĩu? Nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ ĩyo tũtarĩ rũrĩrĩ kũrĩ? Haleluya. Rĩrĩa tũtarĩ rũrĩrĩ kũrĩ rĩ, twarĩ andũ a kũũra, no Ngai agĩtũiguĩra tha. Mwathani agocwo. Ngai agĩtũiguĩra tha, agĩtũhonokia, tũgĩtuĩka andũ kũrĩ. Bwana Yesu apewe sifa. Ya Gĩthweri ikauga atĩrĩrĩ, mbere hatukuwa taifa teule, lakini sasa tumekuwa taifa teule. Tugagoca Ngai, ngagoca Ngai nĩ ũndũ wa gũtũtua rũrĩrĩ kũrĩ. We ũngĩtuĩka rũrĩrĩ kũrĩ atĩa? Ũngĩtuĩka rũrĩrĩ kũrĩ na gwĩtĩkĩra Ngai. Mwathani agocwo. Ũngĩtĩkĩra Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũgũtuĩka rũrĩrĩ kũrĩ, nĩ ũgũtuĩka mũndũ kũrĩ. Mwathani agocwo. Nĩ ũgũtuĩka mũndũ wa Ngai, nĩ ũgũtuĩka mwana wa Ngai, nĩ ũkũiguĩrwo tha nĩ Ngai. Tondũ tene tũtiaiguĩrĩirwo tha, nĩ tondũ nĩ twehirie, nĩ twaciarĩkire thĩinĩ wa mehia. No rĩrĩa Jesu Kristo okire, agĩtũkuĩra mũtharaba-inĩ, tũgĩtuĩka rũrĩrĩ kũrĩ. Koguo ngagoca Ngai mũno nĩ ũndũ wa gũtuĩka rũrĩrĩ kũrĩ, nĩ ũndũ wa kũiguĩrwo tha nĩ Ngai mwene hinya wothe. Ngai arogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩrĩa ngwenda tũigue mũthenya wa ũmũthĩ kĩ thĩinĩ wa First Kings chapter 17, kana Thamaki wa mbere 17. Nĩ ũhoro wa Elija. Mwathani agocwo. Elija arĩ ndungata ya Ngai, na Elija e ndungata ya Ngai no agereire maũndũ maritũ o marĩa ithuĩ tũgeragĩra twĩ ndungata cia Ngai. We ũtuĩkĩte mũndũ kũrĩ. Rĩngĩ no uge atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ũtuĩkĩte mũndũ kũrĩ rĩ, no korwo ndangĩkorwo akĩgerera maũndũ maritũ. Mũndũ ũyũ ũtuĩkĩte mũndũ kũrĩ rĩ, akaiguĩrwo tha nĩ Ngai rĩ, no ũkorwo ũgĩciria atĩrĩrĩ, atĩ niĩ rĩ, na nĩ nduĩkĩte rĩu mũndũ kũrĩ rĩ, ngatuĩka mwana wa Ngai rĩ, ngaiguĩrwo tha nĩ Ngai rĩ, nĩ njagĩrĩire kũgerera maya, nĩ njagĩrĩire kũgerera maũndũ maritũ. Mwathani agocwo. Ũmũthĩ ndĩrenda tũrore ũhoro wa Elija thĩinĩ wa Thamaki wa mbere, na nĩ njũĩ nĩ tũkwandĩkĩrwo hau nĩ producer, na nĩ tũgũcokia ngatho. Athamaki wa mbere 17, na nĩ ngwanjia gũthoma kuma mũhari wa kerĩ. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, nakĩo kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, nakĩo kiugo kĩa Jehova gĩgĩkĩmũkinyĩrĩra akĩrwo atĩrĩ. Kiugo kĩa Ngai gĩgĩkinyĩrĩra Elija. Kiugo kĩa Ngai, kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩkĩ tũraria ũhoro wa mũthenya wa ũmũthĩ. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩkĩ tũrathikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Na kiugo kĩa Ngai rĩ, nĩ gĩatongoririe Elija mũno. Mwathani agocwo. Gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai rĩ, nĩ gĩatongoririe Elija na njĩra ya magegania. Na kiugo kĩa Ngai rĩ, tũngĩtuĩka gũgĩathĩkĩra rĩ, no gĩgĩtũtongorie na njĩra ya magegania. Mwathani agocwo. Kwoguo kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩ, nakĩo kiugo kĩa Jehova gĩgĩkĩmũkinyĩrĩra akĩĩrwo atĩrĩ. Verse 3, ũkĩra wĩthiĩre, ũgarũrũke ũrorete mwena wa irathĩro. Irathĩro, ngwĩciria nĩ mwena wa east. Mwathani agocwo. Nĩ mwena wa east. Nakĩo kiugo kĩa Jehova gĩgĩkĩmũkinyĩrĩra akĩĩrwo atĩrĩ, ũkĩra wĩthiĩre, ũgarũrũke ũrorete mwena wa irathĩro, ũkĩĩhithe karũũĩ-inĩ ga Keruthi. Nĩ Jehova ũramwĩra ũguo, atĩ agarũrũke athiĩ mwena wa, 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 athiĩ mwena wa irathĩro, akehithe karũũĩ-inĩ ga Keruthi. Mwathani agocwo. Karĩa ke mbere ya Jorodani. Mũhari wa kana. Na nĩ gũgatuĩka atĩrĩ, atĩ ũkanyuaga maĩ mako. Na nĩ gũgatuĩka atĩrĩ, ũkanyuaga maĩ mako. Nĩ njathĩte mahuru makũrehagĩre irio ho. Mwathani agocwo. Ũkanyuaga maĩ mako, na nĩ njathĩte ihuru, nĩ njathĩte mahuru, ti ihuru, mahuru makũrehagĩre irio ho. Mũhari wa gatano. Nake agĩgĩthiĩ agĩĩka o ta ũguo uuge wa Jehova watariĩ. Nĩ ũndũ nĩathiire agĩtũũra karũũĩ-inĩ kau ga Keruthi, o kau karĩ mbere ya Jorodani. Mũhari wa gatandatũ. Namo mahuru makamũtwaragĩra mũgate na nyama rũcinĩ. Amen. Ona mũgate na nyama hwaĩ-inĩ. Atwaragĩrwo mũgate rũcinĩ na nyama, na hwaĩ-inĩ agatwarĩrwo mũgate na nyama. Haleluya. Nake akanyuaga maĩ ma karũĩ kau. Mũhari wa mũgwanja. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ matukũ mathiathia karũĩ kau gakĩhũa, nĩ ũndũ gũtiarĩ mbura bũrũri ũcio. Mwathani agocwo. Nĩ tũrataũkwo atĩ hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na mbura kwa matukũ maingĩ, matukũ mĩaka 3.5. Mwathani agocwo. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na ng'aragu, nĩ hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli yahoete mũno mĩhianano. Mwathani agocwo. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa Ahabu oete ũthamaki, nĩ hĩndĩ ĩrĩa Ahabu ahikĩtie Jezebeli. Nake Jehova Ngai akiumĩrĩra Elija akĩmwĩra atĩrĩrĩ, thiĩ karũĩ-inĩ ga Keruthi. Ngĩrora Keruthi rĩ, Keruthi nĩ kuga separation. Mwathani agocwo. Kwoguo rĩ, Ngai nĩ tũrona nĩ aseparatire Elija, akĩmũseparate na maũndũ marĩa mothe mathiaga na mbere Isiraeli, akĩmũseparate na waganu wothe ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Isiraeli. Amũseparatire nĩkĩ? Nĩ tondũ arĩ ndungata ya Ngai, nĩ tondũ nĩ endete Ngai, nĩ tondũ nĩ athĩkagĩra Ngai. Mwathani agocwo. Na rĩrĩa asepaраtirwo nĩ Ngai, Ngai kũrĩ handũ amũtwarire, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ngũgũtwara harĩa ũthiĩ wĩhithe harĩa ũguo, na nĩ ndĩkũheaga maĩ. Karũĩ kau rĩ, nĩ karĩrutaga maĩ, na nĩho ũrĩonaga maĩ ma kũnyua. Handũ hau rĩ, niĩ nĩ ndĩathaga mahuru makũrehagĩre nyama na makũrehagĩra mũgate. Mwathani agocwo. No gũgĩkinya atĩrĩrĩ, thutha wa gũikara rĩ, thutha wa mahinda mau rĩ, mahinda marĩa Ngai egocithirie, mahinda marĩa Elija aikarire, Ngai akĩmũrehagĩra, Ngai akĩmũtũmanagĩra, karũĩ gagĩthiaga na mbere na kũruta maĩ, agĩthiaga na gũkenera ũhonokio wa Ngai, agĩthiaga na gũkenera. Ngwĩciria hau athiaga akĩambararagia Ngai, akĩmwĩraga Ngai nĩ wega, akĩmwĩraga Ngai nĩ ngwendete, akĩmwĩraga Ngai kaĩ wa magegania atĩa, atĩ nĩ niĩ ũrandehera ũkatũma na mahuru, ona ti mũndũ ũratũma, ũratũma ihuru, mahuru mandehere nyama, mahuru mandehere mũgate. Ĩ Ngai kaĩ wa magegania atĩa, ĩ Ngai kaĩ ũnyendete na wendo wa magegania atĩa. Mwathani agocwo. Nĩ njũĩ hau oinaga o haleluya, nĩ njũĩ hau ambararagio Ngai. Mwathani agocwo. Ona ithuĩ rĩ, twĩ hinda gĩkinyaga hau maũndũ mothe magakorwo nĩ marathiĩ wega. Mwathani agocwo. Maũndũ mothe rĩ, magakorwo nĩ marathiĩ wega thĩinĩ wa mũciĩ waku, maũndũ magakorwo nĩ marathiĩ wega biacara-inĩ yaku, maũndũ magakorwo nĩ marathiĩ wega thĩinĩ wa ministry yaku. Mwathani agocwo. No rĩrĩ, tũrerwo thĩinĩ wa mũhari wa mũgwanja atĩ gwĩ hĩndĩ gwakinyire karũĩ kau gakĩhũa, maĩ makĩaga kuonekana. Tũtirerwo nĩ kwa ihinda rĩigana. Mwathani agocwo. No rĩrĩa aikarĩte hau rĩ, karũĩ-inĩ kau rĩrĩa kagire kũruta maĩ rĩ, Rĩrĩa mũgate ũtokire rĩ, rĩrĩa nyama itokire rĩ, Elija rĩ, attitude yake yahanaga atĩa? Eciririe mwĩciririe ũrĩkũ ũhoro wa Ngai? Nĩ tondũ Ngai nĩ aringĩte ciama nene, nĩ tondũ nĩ onete guoko kwa Ngai. No rĩrĩa karũĩ kahũire rĩ, gũgĩkorwo maũndũ marĩa maũndũ marĩa mothe arĩ namo kana maũndũ marĩa mega mamũthiũrũrũkĩirie magĩtuĩka ma gũthira, magĩtuĩka ma kwehera. Agĩtuo ũguo karũĩ koma. Nĩ mahinda maingĩ mũno tũkoragwo rĩngĩ nĩ twaingĩra thĩinĩ wa kĩhiko, Mwathani agocwo, nĩ twaingĩra tũretana ũhoro wa mbĩ, maũndũ mega nĩ marathiĩ na mbere, nĩ tũrathiĩ wega, no mahinda mangĩ rĩ, mwathianga mwaikaranga rĩ, mĩaka 5 yathira rĩ, mĩaka 4 yathira rĩ, mĩaka 7 yathira rĩ, ũkona mũndũ ũyũ rĩ, ĩ mũndũ ũyũ no ũrĩa, no ũrĩa tũraikarĩte nake, ĩ mũndũ ũyũ rĩ, no ũrĩa, mũndũ ũyũ no ũrĩa Ngai anjagũrĩire. Nĩho mũndũ aikaraga ake, ĩ nĩ ndaiguĩte mũgambo wa Ngai atĩ mũndũ ũyũ nĩwe warĩ wakwa. Mwathani agocwo, tondũ nĩ hakinya karũĩ nĩ koma, wendo nĩ wagarũrũka wagĩa na ũndũ ũngĩ. Mwathani agocwo. Thĩinĩ wa ministry rĩ, maũndũ nĩ marathiaga wega, gũtirarĩ na thĩna, Ngai nĩ araringaga ciama, maũndũ nĩ marathiaga wega thĩinĩ wa ũtongoria, maũndũ nĩ marathiaga wega thĩinĩ wa ministry. No rĩrĩa karũĩ koma rĩ, rĩrĩa maũndũ mau mahana ta marũgama rĩ, wĩkaga atĩa? Mwathani agocwo. Nĩ ũkoragwo ũkĩyũria ciũria rĩrĩa maũndũ mau maga, kana attitude yaku ĩkoragwo ĩhana atĩa? Meciria maku towards ũndũ ũcio rĩ, makoragwo matariĩ atĩa? Mwathani agocwo. Rĩngĩ nĩ tũkoragwo thĩinĩ wa biacara, biacara nĩ ĩrarehe mbeca, biacara nĩ ĩrarehe profit. Mwathani agocwo. Na hĩndĩ ĩyo tũgakorwo mũno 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 tũkĩambararia rĩtwa rĩa Ngai, tũkĩraga Ngai nĩ wega, nĩ wega nĩ ũndũ wa kũndathima na wĩra ũyũ, thengiũ nĩ ũndũ wa baida ĩrĩa ĩroka. Ĩ rĩrĩa baida ĩyo ĩkaga gũka thĩinĩ wa wĩra waku rĩ, nĩ ũkona Ngai na muonere ũrĩa ũramuonaga rĩrĩa baida ĩyo ĩrokaga thĩinĩ wa biacara yaku. Rĩrĩa kĩhigo kĩu kĩagĩa na thĩna rĩ, muonere ũrĩa ũronaga naguo Ngai rĩ, perception ĩrĩa ũronaga Ngai nayo rĩ, Ngai ũrĩa ũramwendete rĩ, no ũgũthiĩ na mbere na kũmwenda ona rĩrĩa karũĩ geka atĩa, kang'ara, kana rĩrĩa karũĩ kaga kũruta maĩ. Mwathani agocwo. Ngai nĩwe waheanĩte karũĩ kau. Ngai rĩ nĩwe wathĩte Elija athiĩ karũĩ-inĩ kau. Rĩngĩ nĩ angĩakiririe auge atĩrĩrĩ, ĩ Ngai biũ biũ ũrandehire karũĩ-inĩ gaka ũcoke ũgatue nĩ kaga maĩ biũ. Biũ biũ Ngai ũrandehagĩra irio kũhĩtũkĩra mahuru na rĩu ndũrandehera. Mwathani agocwo. Nĩ ciũria nyingĩ mũno tũngĩkorwo tũkĩyũria rĩrĩa twanjia kũgerera maũndũ-inĩ maritũ. Nĩ tondũ rĩrĩa karũĩ kararutaga maĩ, ngwatanĩro itũ na Ngai rĩ, ĩrarĩ njega mũno. Rĩrĩa karũĩ kararutaga maĩ rĩ, ona hĩndĩ ĩyo ndĩrathiaga kĩgongona-inĩ tene mũno, ngera Ngai nĩ wagĩrĩire. Ndĩratungatagĩra Ngai na ngoro yakwa yothe na meciria makwa mothe. No rĩrĩa karũĩ kaũma rĩ, ngũkorwo hana atĩa? Ndiũkaga kanitha-inĩ o rĩrĩa ndeciria. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ karũĩ nĩ komĩte, ngoro yakwa nĩ inamĩte, Ngoro yakwa nĩ ĩraigua kĩeha. Tuonaga maũndũ na muonere ũrĩkũ? Biacara ĩyo rĩ, nĩ ũraigua ta ũngĩtigana nayo, ũkauga rĩu niĩ rĩ, ona nĩ kũhinga ngũhinga. Kana no ũrathiĩ na mbere na kũroka. Mwathani agocwo. Nĩ ndirikanaga ona niĩ ndanaruta biacara. Na rĩrĩa twaruta biacara, nĩ tũĩ biacara ũmũthĩ nĩ yagaga, ũmũthĩ no wone baida ĩno, tuge no wone baida ya ngiri mũthenya wa ũmũthĩ, rũciũ wone baida ya 200, oke wone 800, 1500, 2000, wage gũthũkũma. Ĩyo nĩ kawaida ya biacara. Mwathani agocwo. Kwanza hĩndĩ ĩrĩa biacara ĩ njerũ, hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ ĩra peak. No rĩrĩa yanjia kũ peak, ũkona nĩ ũra mathabu maku nĩ marathiĩ makĩongererekaga, makĩongererekaga, makĩongererekaga. Ĩ hĩndĩ ĩrĩa biacara ĩyo yaga, yacoka yaharũrũka, yacoka to zero, ũkona gũtirĩ kĩndũ ũraingĩria. Wĩciragia atĩa ũhoro wa Ngai? Nĩ kũruma ũrumaga Ngai ũyũ ũĩ? Nĩ ciũria irĩkũ ũkoragwo ũkĩyũria? Mwathani agocwo. Nĩ tondũ rĩmwe Ngai nĩ atũmaga tũrũĩ twitũ tũhũe. Nĩkĩ gĩgũtũma Ngai? Na we nĩ waiguire mũgambo wa Ngai. Elija nĩ aiguire mũgambo wa Ngai akĩmwĩra ũkĩra ũthiĩ na kũrĩa gathigathi kĩrĩa kũrĩa gũgwĩtwo gũgwĩtwo kĩ? Gũgwĩtwo irathĩro, irathĩro east. Nĩ aiguire mũgambo wa Ngai ũkĩmwĩra athiĩ irathĩro. Akĩigua mũgambo wa Ngai ũkĩmwĩra thiĩ irathĩro. Na kũu rĩ, nĩ ngwĩka ũũ, nĩ ngwĩka A B C D. Mwathani agocwo. Akĩigua. Ona nĩ njũĩ nĩ ũiguĩte mũgambo wa Ngai. Nĩ waiguire mũgambo wa Ngai. Ũgĩthiĩ kũiga biacara ĩyo nĩ worĩtie Ngai. Ũkĩingĩra kĩhiko-inĩ kĩu rĩ, nĩ worĩtie Ngai. Na Ngai agakwĩra ĩĩ, ĩno nĩyo njĩra ũkũgera, mĩgere. Ũkĩambĩrĩria ministry ĩyo rĩ, nĩ waiguĩte Ngai. Mwathani agocwo. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũigua mũgambo wa Ngai. Nĩ tondũ rĩrĩa ũkũigua mũgambo wa Ngai, mũgambo wa Ngai nĩ ũkũheaga direction. Ũkũigua thauti ya Ngai, ona karũĩ kome atĩa, nĩ ũkũhota gũikara hau na ũkamenya atĩrĩrĩ, nĩ thauti ya Ngai ndaiguire. Ona kũngĩkorwo kũhana atĩa, niĩ nĩ ndaiguire thauti ya Ngai. Ngai nĩ anjarĩirie na akĩnjĩra ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa ngũgera. Koguo ndirĩ na nganja ona ĩrĩkũ. Mwathani agocwo. No nĩ gũkinyĩte handũ ũkaigua atĩrĩrĩ, ĩhĩ nĩ nginyire mũico rĩu. Handũ haha ũrĩa tũratwarithania rĩ, mũndũ ũyũ ũrĩa tũratwarithania nake rĩ, kĩhiko gĩkĩ ũrĩa tũratwarithania rĩ, aca niĩ nĩ ndĩraigua nĩ nginyĩte mũico. Mwathani agocwo. Rĩrĩa ũgũkinya mũico rĩ, nĩ kuonania Ngai ũrĩa wakwarĩirie nĩ na mũgambo nĩ wa maheni. Mwathani agocwo. Ũkĩhingũra the ministry ĩyo rĩ, kana kĩgongona kĩu rĩ, nĩ kuonania Ngai rĩrĩa akwarĩirie na mũgambo thiĩ kũna. Ngai akĩnjarĩria thiĩ mũtaria Pastor Caro, mũtaria ona itoĩ, thiĩ. Rĩrĩa karũĩ koma rĩ, nĩ kuga nguga ĩhĩ, niĩ ona nĩ ta mũgambo ũcio itaiguire. Kana ngũkua ũndũ ũcio no ũndũ ũrĩkũ. Na nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ, nĩ very important kũigua mũgambo wa Ngai. We ũtoragia Ngai, kana ĩno nĩyo direction ĩrĩa njagĩrĩirwo nĩ kũgera, kana haha nĩho njagĩrĩirwo nĩ kũgera, anjia kũria Ngai. Mwathani agocwo. Woria Ngai, Ngai no egũkũhe direction ĩrĩa ũrenda thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Mwathani agocwo. Na rĩu ndĩrenda kwarĩria nĩ ngoro, ndĩrenda kwarĩria. Tũrarĩ na gĩthurano, Mwathani agocwo, na tũrona maũndũ maingĩ mũno mahanĩka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Kũrĩ arĩa mararĩ itĩ-inĩ, maratũrĩte itĩ-inĩ, na magĩtũra itĩ-inĩ icio rĩ, kũrarĩ na bũthi. Kwao maũndũ mararĩ mega, marekaga maũndũ ũrĩa mekwenda, no rĩu mũndũ ũcio ndanacoka gĩtĩ-inĩ, nĩ areheririo. Bamĩrĩ ĩyo rĩ, nĩ gũtiganĩria megũtiganĩria Ngai to karũĩ nĩ kahũa. We ũrarĩ na wĩra, ũrabutwo. We maũndũ maku marathiaga wega, ũrarũgamio wĩra, ũrerwo rũgama nĩ tũgũgwĩta. Ũramenya ĩhĩ niĩ nĩ ndarũgamio, karũĩ karoma. Mwathani agocwo. Nĩ kuga Ngai ndakũdirectĩte, kana Ngai tiwe wahingũrĩte mũrango ũcio. Mwathani agocwo. Rĩmwe nĩ tũgeragĩra tũrũĩ-inĩ tũmũ, na rĩngĩ tũkĩgerera tũrũĩ tũu tũmũ, karũĩ gakoma, income yaku ĩkoma, karũĩ kau gakaga kũruta maĩ rĩngĩ, kĩhiko kĩu gĩkaga kũruta maĩ me muoyo rĩngĩ, gĩkaga cama. Ngai arenda twĩke atĩa? Nĩkĩ Ngai endaga twĩke handũ-inĩ hau? Ngai nĩ endaga tũgĩe nĩ gũ create ga tension nĩgetha tũmũhũgũkĩre ĩ, tũgakorwo hihi nĩ tũrathiĩte mũno, tũkaga gũtambũra Ngai ũyũ, tũkaga kwĩnyihĩria Ngai ũyũ, kana nĩ arenda kũhingũra mũrango ũngĩ. Mwathani agocwo. Icio nĩcio ciũria twagĩrĩire kwĩyũria. Hĩndĩ ĩrĩa karũĩ koma rĩ, Ngai arenda njĩke atĩa? Hihi kũrĩ ũndũ Ngai aranjarĩria naguo atĩ ĩhĩ, tondũ karũĩ gaka nĩ koma, kũrĩ ũndũ Ngai areka, kũrĩ ũndũ Ngai aranjarĩria naguo. Rĩngĩ arenda woe ikinya thĩinĩ wa kĩhiko kĩu, rĩngĩ arenda wanjie kũhoera kĩhiko kĩu, rĩngĩ kwĩna maũndũ ũtarekaga thĩinĩ wa kĩhiko kĩu, rĩngĩ ũraonete atĩ nĩ wakinya, ũkona maũndũ mothe nĩ mega, ũkagĩa na kũiganĩra, gũkagĩa na ũndũ wa karũĩ kũma, nĩgetha ũhote kũmathia Ngai, nĩgetha ũhote gũkaĩra Ngai. Ciana cia Isiraeli ciarĩ very comfortable me Misiri, nginya rĩrĩa monire aa rĩu haha hahaca, makĩanjia rĩrĩa manjirie gũkaĩra Ngai, rĩrĩa manjirie kũrĩrĩra Ngai, makĩanjia gũkaĩra Ngai wa Isiraeli. Hĩndĩ ĩyo noguo Ngai atũmanire, agĩtũma Musa wa kũmahonokia kuma kũrĩa Misiri. Hĩndĩ ĩyo rĩ, hĩndĩ ĩyo ũragerera maũndũ marĩa ũragerera rĩ, no korwo Ngai hĩndĩ ĩyo arenda warahũke. Kwĩna level Ngai arenda gũgũtwara thĩinĩ wa ministry yaku. Kwĩna handũ Ngai arenda ũkinye, kwĩna level ũrenda ũkinye. Na nĩ tũĩ atĩrĩrĩ, gũkinyia level ĩngĩ kana gũtwarwo hatua ĩngĩ no nginya hagakorwo na kĩgeranio. Mwathani agocwo. Kĩgeranio kĩa Ngai, you have to be tested. Mwathani agocwo. No hĩndĩ ya testing, hĩndĩ ya testing gũtirĩ mũndũ wendaga hĩndĩ ya testing, na gũtirĩ njĩra ĩngĩ tiga testing. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, atĩ ciana cia Isiraeli niĩ ndina citiagereire, kwarĩ na njĩra ĩngĩ mangĩagerire nguĩ, no matiagerire ĩyo nĩ tondũ nĩ ndendaga kũroria ngoro ciao. I wanted to test their hearts. Mwathani agocwo. Ngai no gũkorwo he is testing your heart. Kũrora atĩrĩrĩ, Ngai ũyũ ũrarekereirie bũthi-rĩ, Ngai ũrĩa ũraringĩte ciama-rĩ, kũrĩa Keruthi-rĩ, Mwathani agocwo. Ngai ũcio ũrekĩte maũndũ manene-rĩ, na nĩatũma maũndũ mau matuĩke ma gũthira-rĩ, no gũtũma rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo thĩinĩ wa situation ĩyo. Nĩ ũgũtũma rĩtwa rĩa Ngai rĩambarario thĩinĩ wa situation ĩyo. Mwathani agocwo. No korwo ũkoretwo ũkĩrĩha nyũmba, ndũrĩ waremererwo nĩ kũrĩha nginya school fees, no rĩu mĩeri ĩrĩ ĩtatũ ĩkirĩte ũguo, ndũhotete kũrĩha nyũmba, ndũhotete ona school fees wĩna thirĩ, ona rĩngĩ mwana e mũciĩ. Mwathani agocwo, tondũ ndũrĩ ona kĩ. Mwathani agocwo. Ũkaigua nĩ ũkinyĩte mũico, no mũndũ kaĩ nĩwe ũkinyaga mũico, Ngai ndarĩ akinya mũico, na gũtirĩ hĩndĩ agakinya mũico. Mũndũ nĩwe ũiguaga atĩ nĩ akinyire mũico, no rĩrĩa wakinya mũico, atĩ hau nĩho kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Mwathani agocwo. Haleluya. Kuoguo hĩndĩ ĩrĩa karũĩ koma, nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa? Nĩ ihinda rĩa gũthiĩ na mbere, nĩ ihinda rĩa kũmathia Ngai makĩria ma ũrĩa ũramũmathaga hau mbere. Nĩ njũĩ maita maingĩ marĩa ngoro rĩrĩa cinamĩte mũndũ aiguaga o gũkoma. Nĩ ndirikanaga kwĩ hĩndĩ yakinyire ihinda rĩu, yani ndũiguaga maũndũ, ndwendaga maũndũ, ndiũĩ nĩkĩ mũndũ arongoragio gũthiĩ ũrĩrĩ. Ũthiĩ wĩigĩrĩre, na in fact ona waigĩrĩra ũrĩrĩ-inĩ ũcio, ti atĩ wathiĩ toro, ũgũthiĩ ũtaranie, na rĩngĩ ona toro hihi no ũgũgĩũka. Ũkome, ndũrenda gũgĩtuka, ũrenda gũikara hau, ndũrenda ũndũ ona ũrĩkũ. Mwathani agocwo. Nĩ gũkinyagĩrĩra ihinda rĩu. No ihinda rĩu rĩakinya-rĩ, ngwatanĩro yaku na Ngai nĩ kwehera yeheraga. Ũkauga ĩhĩ. Kũrĩ andũ na makinyagĩrĩrwo nĩ ihinda rĩu. Mũkona atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũrogora, ĩ tiga nĩ ng'ania nĩwe ũrathiĩ, ng'ania nĩwe ũrandoga, ng'ania nĩwe ũreka atĩ, aca. Mũndũ ũyũ watuirwo mũndũ kũrĩ no nginya atesto. Na kĩgeranio gĩothe gĩoka nĩ gĩa gũgũtwara the next level. Ndiaria mũndũ ũkomete hau, ũraigua rĩu e mũico biũ, araigua gũtirĩ ũndũ arenda, tondũ nginya ciana i hau mũciĩ. Ũgeretio, ũkagerio, ũkagerio, gũtirĩ njĩra ĩrahingũka. Mwathani agocwo. Ũraigua ũikare o hau thĩ. No ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai ndarenda ũikare o hau thĩ, arenda ũkĩre. Mwathani agocwo. Arenda ũkĩre, ũthiĩ hatua ĩyo ĩngĩ, ũtigwo gũikara hau gathima-inĩ kau. Tondũ waikara gathima-inĩ kau harĩ gwĩthikĩra, harĩ kũnyitwo nĩ depression, ũikarĩte o gathima-inĩ kau ga kwĩyũria ciũria. Na gũikara hau ndiũĩ nĩkĩ mũndũ kwanza akoragwo akĩũria, ĩ hihi Ngai nowe wandũmĩte? Kĩu nĩ kĩũria mũno mũndũ eyũragia, ĩ hihi Ngai nowe wandũmĩte? No ũkona Elija rĩrĩa gathima kahũire na nyama itiroka, no ũkona akirire na ĩ hihi rĩ nĩ mũgambo wa Ngai, nĩ ndaiguĩte mũgambo wa Ngai ĩ. Yĩni nĩ waiguĩte mũgambo wa Ngai, no nĩ ihinda rĩa kĩgeranio, nĩ ihinda rĩa kĩgeranio, na gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta kũhĩtũka kĩgeranio we ũkomete hau. We ũrauga gũtirĩ ũndũ ũrenda. Nĩ ihinda rĩa kwĩribariba ũguo na gũkĩra. Amen. Na gwĩka ũndũ ũcio ũragocithia Ngai. Kwanza hĩndĩ ĩyo nĩguo wagĩrĩirwo kwĩrutanĩria mũno makĩria. Ndũkareke ngoro yaku ĩiname. Ndũkareke ngoro yaku ĩgĩe na nafasi ya kũhe caitani kamweke. Nĩ tondũ discouragement ciothe ikoragwo i silaha cia caitani. Discouragement ciothe ikoragwo i mĩguĩ ya ũrĩa mũru ũrĩa ũkaga agagũ pin down na discouragement agakwĩra rĩu we ona ngwĩciria ndũiguĩte mũgambo ũcio, rĩu we nĩ wathira, rĩu we rĩ ũreciria andũ marauga atĩa, neighbor ciaku irauga atĩa, wĩ hau kaĩ marauga atĩa, matiuge ũrĩa mekuga. Mwathani agocwo, gũtiramakania ũrĩa mekuga. Oni no nĩ ndĩrahotete kũmarĩhĩra school fees na rĩu no niĩ ngũmahotera kũmarĩhĩra school fees, gũtiramakania. Ambararia Ngai thĩinĩ wa situation ĩyo ya karũĩ komũ. Ngai arenda woe kinya thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Mahoya ũtarahoete hoya makĩria, kũmatha Ngai ũtaramathĩte Ngai nĩ ũndũ wa mũciĩ ũcio, mathiĩ na mbere, continue. Ndũkagie ũndũ ũgũgũcokia na thutha, ndũkagie ũndũ ũgũkũzuiria, tondũ vizuizi zote ni za shetani. Nĩ tondũ ndarenda wĩingĩre harĩa Ngai arenda wĩingĩre, na nĩkĩo tuĩkĩte mũthaifu nginya gũthoma kiugo kĩa Ngai. Ũrona ũroya kiugo kĩa Ngai gĩgatuĩka nduma nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũragerera, nĩ tondũ wa ũritũ ũrĩa ũragerera. Wathiĩ kuoya kiugo kĩa Ngai ũguo ũkaigua na ndũrona kĩndũ. Mwathani agocwo. Rĩngĩ ona ndungata cia Ngai nĩ igeragĩra maũndũ maritũ, ũkarigwo rĩu ũmũthĩ na nĩ Sunday rĩ, ngũthiĩ kwĩra andũ atĩa? Mwathani agocwo. Ũgũthiĩ kwĩra andũ atĩa nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũragerera? Bwana Yesu apewe sifa. Nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩyo karũĩ kau komĩte, ũkaigua tawe onawe thĩinĩ waku ta wĩ mũmũ. Bwana Yesu atukuzwe. No rĩrĩa wathiĩ warũgama kĩgongona-inĩ, Ngai akaharũrũkia hinya wake, Ngai akaharũrũkia kiugo gĩake, Ngai akaharũrũkia uwepo wake. Mwathani agocwo. Warĩkia kũhunjia wathiĩ waikara thĩ ũkoria, ĩ rĩu no niĩ hunjirie, ĩ rĩu no niĩ, ĩ kiugo kĩu kaki, ũkamenya nduma wiki. Uma na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, mũgũtungataga hamwe nake. Mwathani agocwo. Ndĩrarĩria ngoro ĩkuĩte ngoro, na njugaga nĩ ũru kuga nĩ ũkuĩte ngoro, tondũ caitani ekuoya ngoro ĩyo athiĩ amĩthike. Tũtirakua ngoro. Bwana Yesu apewe sifa. Nĩ ihinda rĩa kwarahũka na kũgoca Ngai wa Isiraeli, na gũtũma rĩtwa rĩa Ngai rĩambarario, na gũtũma rĩtwa rĩa Ngai rĩheo value. Nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ka ũndũ ũcio nĩ ũrambararia Ngai. Ndũraikara ta mũndũ mũhoteku. Haleluya. Nĩ nyonaga rĩmwe na rĩngĩ mũciari akĩgerera maũndũ maritũ, ndarenda kuonia nginya ciana, nĩgetha tondũ nĩ araikara strong for the family. Mũthuri ũcio nĩ araikara strong for the family, akarũgama akeyũmia, akeyũmia na Ngai. Bwana Yesu apewe sifa. Akĩra Ngai, nĩ njũĩ kĩgeranio gĩkĩ no ndĩhĩtũka, na njũĩ ya kwamba hii mtihani nitapita, na nĩ njetereire Ngai my next level. Nĩ njetereire Ngai andware level ĩyo ĩngĩ, nĩ tondũ nĩ Ngai. Mwathani agocwo. Elija karũĩ gakĩgwa. Nĩ maũndũ maingĩ mũno tũkoragwo tũgĩkĩyũria. Rĩrĩa karũĩ koma? Nĩ ciũria nyingĩ. Na kengwĩre handũ ha kũria Ngai ciũria rĩ, kaba ũkirĩte. Tiga kũria Ngai ciũria atĩ wandehire haha karũĩ-inĩ gaka ũkĩmenyaga nĩ gagahũa, watũmire thiĩ ngombe mbeca Ngai ũkĩmenyaga karũĩ gaka no karĩhũa, gaka ndokire ngĩitĩrĩra mbeca ciakwa ciothe, kahũrũĩ gaka ka biacara nĩ koma, nĩ koma na kagaremo nĩ kũrĩha rũni. Watũmire nĩkĩ? Watũmire ngerere haha nĩkĩ? Watũmire njoe mbeca icio nĩkĩ? Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩyo nĩ gũikara hau nĩ maũndũ maingĩ, nĩ he maũndũ merĩ. Ũndũ wa mbere nĩ gũikara hau ũkĩrĩraga, ũkĩũragia ciũria ta icio, ũkĩgĩaga na ngoro ya kwĩnyarara. Aca, niĩ Ngai ndũngĩnjĩka ũguo, Ngai ndangĩgwĩka ũguo atĩa? Na mahinda-inĩ me mothe Ngai endaga rĩtwa rĩake rĩgocwo. Maũndũ marĩa mothe tũkoragwo tũkĩhĩtũkĩra nĩ rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. Ngai rĩtwa rĩake rĩambarario. Na angĩkorwo Ngai endaga rĩtwa rĩake rĩambarario rĩ, we wĩũ ũratũma rĩtwa rĩa Ngai rĩtikambarario, na Ngai arenda gũkũhũthĩra nĩgetha egocithie. Arahũthĩrire hĩndĩ ya Lazaro, hĩndĩ ĩrĩa arakuĩte, agatũmanĩrwo akerwo mũrata waku nĩ mũrwaru. Jesu Kristo agathiĩ na mbere na mawĩra make, agathiĩ na mbere akĩhunjagia. Mũrata ũyũ wake gũgakinya hĩndĩ ya gũkua, agakua. Na akua rĩ, akera arutwo ake, ĩhĩ, Lazarus rĩ nĩ akuĩte, nĩ akomete. Arutwo ake makakĩmwĩra atĩrĩ, angĩkorwo nĩ agĩkomete rĩ, no egũgĩka atĩa? No egũgĩũkĩra. Arutwo ake makaga ku understand atĩ Jesu Kristo aramera atĩrĩrĩ, Lazaro nĩ akuĩte. Agacoka Jesu Kristo akamwĩra atĩrĩrĩ, ta menya ona kaba ũguo itanathiĩ. Mwathani agocwo. Jesu Kristo akera arutwo ake, akamera atĩ ona kaba ũguo itanathiĩ kwa Lazaro. Rĩu rĩ, ta imagine Jesu, Ngai Jesu Kristo e hau ũguo ĩ, ũmũigua akiuga atĩrĩrĩ, kana ndĩmũigua akiuga atĩrĩrĩ, ona kaba ũguo itanathiĩ gwa Pastor Caro. Rĩu we ũngĩigua atĩa? Jesu we mwene, Ngai we mwene akiuga ona kaba ũguo itanathiĩ kũrĩa gwa Pastor Caro, atĩ ona kaba ũguo itanoka hĩndĩ ĩyo ũratahagwo, kaba ũguo itanoka hĩndĩ ĩyo ũrarĩ mũrwaru, hĩndĩ ĩyo ũrarwarĩte ũkarwara, kaba ũguo itanoka, kaba ũguo itanoka hĩndĩ ĩyo ũrahingagĩrwo nyũmba ũkagerera gĩconoko, Ngai akiuga kaba ũguo itanoka. Hĩndĩ ĩyo ũrabutirwo wĩra ũkaigua Ngai akiuga kaba ũguo itanoka. Mwathani agocwo. Thĩinĩ wa John chapter 11 wathoma nĩ ũkũigua kaba ũguo itathire. Mwathani agocwo. Ona no ũkĩigue Ngai ũkae kaĩ Ngai ũmenete atĩa, atĩ hĩndĩ ĩyo ndĩrokaga gũtahwo na atĩ kaba ũguo ũtanoka. Na arauga ũguo nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ arenda kwĩgocithia. He want to gain glory for himself. Mwathani agocwo. That is how important it is God to gain glory. Ũcio nĩ ũndũ ũrĩa wa bata mũno, Ngai Kwĩgocithia. Ombire mũndũ ũyũ nĩgetha egocithagie nake, tũtikanariganĩrwo. Egocithie na mũndũ ũyũ. Mũndũ atuire kũndũ mũndũ kũrĩ egocithie nake. Agĩkiumagara Jesu Kristo agĩthiĩ kũrĩa kwao mũciĩ. Martha akĩmuona agĩteng'era akĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩu rĩ korwo ũrarĩ gũkũ mũrũ wa maitũ ndangĩrakuire. Korwo ũrarĩ gũkũ mũrũ wa maitũ ndangĩrakuire. Jesu Kristo nĩwe ũramwĩrire akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Martha, niĩ nĩ niĩ muoyo na nĩ niĩ kũriũka. I am the resurrection and I am the life. Martha ndataũkire atĩ Jesu Kristo ũrĩa menake haha rĩ nĩwe ũkuĩte muoyo na nĩwe ũkuĩte gũtũũra. Mwathani agocwo. Nĩwe ũkuĩte muoyo na nĩwe ũkuĩte ũriũkio. Resurrection nĩ kũriũka. Kwoguo kũngĩkorwo na situation yothe ĩkuĩte rĩ, na Jesu e hamwe nawe rĩ, na Jesu e hamwe e thĩinĩ waku rĩ, na nĩwe ũkuĩte kũriũka rĩ, maũndũ mau megũkĩriũka. Maũndũ mau magũkĩhona. Na tondũ Jesu Kristo nĩoka rĩ, na nĩwe ũkuĩte, nĩwe we personally nĩwe ũriũkio. The resurrection na nĩwe muoyo. Magĩgĩthiĩ magĩkĩingĩra kwa Lazaro. Magĩgĩkora andũ makĩrĩra na kĩ. Mary akĩrĩ o kũu tondũ nĩwe wagĩtigĩtwo na kĩ. Maingĩra. Rĩrĩa onire andũ makĩrĩra, na rĩrĩa onire Magdalene ũyũ, Magdalene ũyũ nĩ ũrĩa ũrarutĩtwo ngoma iria mũgwanja, na nĩwe ũrathambirie Jesu Kristo na maguta ma goro, na nĩwe Mary Magdalene waheirwo ũguũrio wa gĩkuũ kĩa Jesu Kristo, akĩmũhaka maguta atarĩ arathiĩ kaburi-inĩ. Rĩrĩa onire maithori make, he was moved. Mwathani agocwo. Akĩũria Lazaro ũyũ ena kũ? Rĩu ũrĩa nakuĩte thikũ e thikũ inya kaburi-inĩ. Akĩmũria ha? Rĩrĩa athire harĩa, no kwĩra erire Ngai, niĩ nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga. Akĩmwĩta Lazarus, akĩmwĩta agĩũkĩra. We rĩ, ngũrie kĩũria rĩ, kũriũkia mũndũ rĩ na kũhonia nĩkũ Ngai kũrarehe, nĩkũ kũrarehe ũgoci makĩria? Nĩ rĩrĩa mũndũ akuĩte ĩ, kana nĩ rĩrĩa mũndũ arwarĩte? Ngũcokeria ũrĩa niĩ ingĩcokeria, nĩ rĩrĩa Ngai angĩgocwo makĩria rĩrĩa mũndũ ũcio akuĩte. Bwana Yesu apewe sifa. Egociri na nĩkĩo harĩa arauga atĩrĩrĩ, kaba ũguo itanathiĩ, tondũ wa kĩ? Tondũ rĩrĩa egũthiĩ ariũkie Lazaro, nĩ egũkorwo na glory. Glory nĩ kuonekana, utukufu utakuwa mwingi. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani agocwo. Ngai nĩ ekuonekana na njĩra ya maegania. Mũndũ ũkuĩte atĩ Lazaro nĩ arariũkire, nĩ arariũkire Lazaro, kwĩna hinya gũkĩra Lazaro nĩ arahonire. Rĩrĩa maũndũ mau makuĩte, tondũ Ngai ararĩ na hinya gũka rĩrĩa ũhingĩirwo nyũmba, ũtanahingĩrwo nyũmba ĩyo tondũ nĩ ũretanĩte rĩ, nĩ ũrerĩte Ngai, ndakũhoya Mwathani, ndakwĩra ndaconoka, ũmenye kaĩ nĩwe waconoka, nĩko ũgũconoka. Pastor Caro, nĩ ũgũconoka na Ngai atigwo arĩ o Ngai, na Ngai atigwo arĩ o Ngai. No rĩrĩ, kũrĩ kĩũndũ kĩngĩ Ngai arenda gwĩka. Gĩkũmũrehera more glory, gĩgũtũma agocwo makĩria thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, thĩinĩ wa mũciĩ ũcio waku, thĩinĩ wa biacara ĩyo, thĩinĩ wa ministry ĩyo yaku. Kũrĩ ũndũ Ngai egũtũma ũgocwo zaidi, na kĩu nĩkĩo Ngai akoragwo agĩetha thĩinĩ wa ciana ciake. No age gũka rĩrĩa ũramwenda mũno, no tondũ nĩ Ngai akamenya ũndũ ũrĩa arathiĩ gwĩka, ũndũ ũrĩa arathiĩ gwĩka nĩ ũkũrehe ũgoci makĩria. Elijah thutha wa karũĩ kũma, Ngai kũrĩ kũndũ kũngĩ amũtũmire. Bwana Yesu apewe sifa. Agĩthiĩ Zarephath. Zarephath Ngai akĩringa kĩama. After that agĩthiĩ thĩinĩ wa chapter 18, agĩthiĩ akĩra mũthamaki, andũ aya rĩ, kwarĩ na ahoi a Baali 400, false prophets. Akĩmera ĩteharĩriei tũcemanie o kũrĩa kĩrĩma-inĩ. Bwana Yesu apewe sifa. Verse 18 akĩmwĩra tũthiĩ tũcemanie tuone Ngai ũyũ. Elijah koguo wĩtĩkio wake wathire ũkĩongagĩrĩrĩka ũkĩongagĩrĩrĩka. Hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩa kawerũ gathima kahingirwo, ndakuire ngoro, nĩahĩtũkire kĩgeranio kĩu. Bwana Yesu apewe sifa. Na rĩrĩa ahĩtũkire kĩgeranio kĩu, Ngai akĩmwĩra thiĩ kũrĩa Zarephath, nĩũgũkora mũtumia wa ndigwa. Elijah agĩthiĩ akĩgĩaga na hinya, akĩmenya Ngai ũyũ rĩ, Ngai ũyũ nĩngũtwarana nake. Agĩthiĩ akĩra ma false prophets cia Baali, tũcemaniei, angĩkorwo Ngai wanyu nĩ Ngai, Ngai wakwa nĩ Ngai, kana Ngai wanyu nĩ Ngai, nĩtũkuona mũthenya wa ũmũthĩ. Rehei ndegwa. Bwana Yesu apewe sifa. Andũ a Baali makĩrehe. Hĩndĩ ĩyo Elijah aragĩria andũ anini mũno, no nĩ ũndũ wa level ĩrĩa Ngai amũkĩririe, na nĩ ũndũ wa gũtwarana na Ngai, na nĩ ũndũ wa mũndũ ũyũ nĩ tested na akahĩtũka, nĩ gwathire gũcemania na anabii a maheni 400. Akĩmera rĩu inyuĩ nĩngwenda angĩkorwo Ngai wanyu, Ngai wakwa nĩ Ngai, kana Ngai wanyu nĩ Ngai, tũkũmenya ũmũthĩ. Magĩka ũrĩa magĩkire, makĩgeria gwĩta Ngai wao, Ngai wao ndokire. Elijah harĩa very confident because he knows his God. Nĩ tondũ nĩoĩ Ngai wake nĩ ũrĩkũ. Mwathani agocwo. Rĩrĩa twakorwo twĩ tested, level ya kũmenya Ngai ĩthiaga ĩkĩgrowaga from one level to another, to another, to another. Hĩndĩ ĩno arathiĩ kũrĩ anabii aya 400. His faith had grown. Nĩ matwaranĩte na Ngai, na level ya gũtwarana na Ngai ĩgakorwo igũrũ mũno. No korwo hihi nĩ angĩaugire, ai, na rĩu rĩ, ingĩthiĩ harĩa Ngai age kwĩyonania ĩ, na ndĩrarĩ harĩa karĩ nĩ areyonanirie ĩ, no karũĩ ningĩ gagĩcoka gakĩgũa rĩ, gũgũthiĩ atĩa? Faith yake yarĩ igũrũ mũno, nĩ yathiĩte kĩwango kĩngĩ. Na wĩtĩkio witũ no nginya ũthiĩ ũgĩkũraga. Faith grows. Ta rĩu wĩtĩkio ũrĩa warĩ naguo tene wagĩrĩirwo gũkorwo ũkũrĩte into another faith, into another, into another faith, into another level, igathiĩ ĩkũrĩte. Na nĩkĩo harĩa arĩ na hinya wa kũmera, kaĩ Ngai ũyũ wanyu ataraigua, mũtimwĩte na mwanĩrĩre biũ, muoe nginya ikero mũmwĩte. He was very confident to know his God. Arĩ very confident. Noguo Ngai nĩguo arenda. Andũ aya atuĩte kũrĩ rĩ, arenda andũ megũtuĩka confident, andũ maihũrĩte wĩtĩkio. Akĩmera mũtiĩte Ngai ũyũ, kĩakomire, no korwo nĩ toro arĩ, mũtimwĩte. Elija no kuga, niĩ nĩ njũĩ Ngai wakwa, I know my God. Atĩ arĩa menyanĩte na Ngai mekaga maũndũ manene, and those that know their God, they shall do exploit. Mwathani agocwo. Atĩ arĩa mamenyanĩte na Ngai, na to kũmenyana tu, kũmenyana na Ngai nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrũĩ tũu tuoma, na ũrĩ o hau, na ndũracoka na thutha, ũrũgamĩte tu, na ũgathiĩ thabarĩ, na mũgatwarana na Ngai. Tondũ Ngai ũyũ ti Ngai wa hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ. Aa, aca, Ngai ũyũ nĩ Ngai wa mahinda mothe. Bwana Yesu apewe sifa. Na rĩrĩa metire Ngai ũcio wao ndokire. No Elija rĩrĩa okire agĩthondeka kĩgongona, agĩta Ngai wa igũrũ. Ngai wa igũrũ akĩharũrũka mwaki. Mwathani agocwo. Ngai nĩ tondũ nĩ amũĩ. Nĩ handũ matwaranĩte na Elija. Noguo nĩguo Ngai arenda tũtwarane nake mũthenya wa ũmũthĩ. Reke tũrũgie ithaa, nĩ njũĩ nĩ tũhĩtũkirie, tũheo rwĩmbo, na nĩ njũĩ Ngai no egũtũteithia na no tũgũthiĩ na mbere. Ngai akũrathime. Mathayo 11 kwambia kamuhari ka 28 karauga ũũ, ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na mũkuĩte mĩrigo mĩritũ, na niĩ nĩngũmũhurũkia. Na tondũ nĩ ũrathimanaga, Nĩguo Jesũ. ndacokia indo cia andũ aya Amen. iria itunyanĩtwo, Nĩguo Ngai. iria ciiyĩtwo, Nĩguo Jesũ. wĩ ũthamakaga, Amen. wĩ ũkonfamaga irathimo. Tumbura kanua gaku wĩre Ngai nĩ wega, mwambie asante ni kwa sababu ya ukombozi. Kila aliye kiumbe kyote kile ambacho kina uhai, tumbura kanua gaku wĩre Ngai nĩ wega. Kũgoca na kũnenehia watheri. Turuke Kisayuni, turuke ni turuke. Haya, tuvue viatu sasa. Turuke Kisayuni. Haya, turuke Kisayuni. Turuke Kisayuni, turuke Kisayuni, turuke Kisayuni. Nasi tusifu Kisayuni. Tusifu Kisayuni, tusifu Kisayuni, tusifu Kisayuni. Haya, zunguka Kisayuni. Zunguka Kisayuni, zunguka Kisayuni, zunguka Kisayuni. Wow, wapi nduru ya Yesu? Hallelujah! Oho, kũgĩa na umbũri wa mehia Nĩ twahera marĩa mũrĩithi twĩkĩte. mwega, tũrekere we ũiyũirwo nĩ tha. Nĩ twakena nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, nĩ twakena nĩ gũtũririkana, nĩ twakena Ngai. Nĩ Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi. Nĩkuo kwĩna igongona inene rĩa monthly prayers rĩrĩa ũharĩrĩirio nĩ ndungata cia Ngai Bishop John Gĩthirĩ na Reverend Rachel wa Kuria. Ta ũrĩa ũtũũraga muoyo thĩ ĩno, tondũ nĩ ĩroka kũnũhwo, Ndũgatũninanĩrie hamwe na andũ arĩa aganu. Nĩ tũherete mehia marĩa tũciaranĩirwo nao ona arĩa tũgomanĩte nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Gũthathaiya Jehova mũtũũra muoyo. Wewe Ngai wĩ mũnene ma. Kũharagania mĩbango yothe ya ndaimono. Tuokĩrĩra magongona ma nduma Ishindwe katika marĩa jina la Yesu. marũgamĩte, Marotoma marĩa mehandĩte maroharagana nĩ tondũ wanake na airĩtu maroharagana ona ciana nyinyi. In the mighty name of Jesus. Ciana citũ. Na ningĩ nĩ tũrabatara irathimo cia Ngai. Mwene betha na thahabu ũroiga nĩ ũkũhingũra ndirica cia matu-inĩ. Twetia mbia cia kĩrathimo, twetia betha cia kĩrathimo, twahoya ngorodi cia kĩrathimo. Hingũra ndirica cia matu-inĩ, ara guoko gwaku, ĩra Ngai ndagũthaitha, njĩkĩrĩra betha, njĩkĩrĩra thahabu. Ririkana nĩ Friday tarĩki 2 mweri wa 9. Tũkĩnyua thakame ĩno nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thakame ĩno nĩ ĩtheragia, nĩ yamũraga na nĩ yohoraga. Na tũrĩanĩre gĩathĩ twĩ hamwe. Ririkana nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ tarĩki 2 mweri wa 9 mwaka-inĩ ũyũ wa 2022. Ũkai inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jesu arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Petero ambirwo-inĩ nĩ mũthamaki Nero. Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe. Omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Anderea ohirwo na mĩnyororo ĩna, moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua. Omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi arekithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyungu, akuĩrĩire Efeso akiugaga endanai. Omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ, bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe. Omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Aritharamayo ahũrirwo na mĩtĩ, agĩthĩnjwo e muoyo akĩrekwo mũtwe. Omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ, na kĩrathwo na mĩguĩ akĩ Akĩũragwo na mahiga. Omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona, akĩũragwo na itimũ. Omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Alufayo ahũrirwo na mahiga, arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe. Omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa, Simeoni Zerote agĩatũrwo na thoo. Omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambwo, atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe. Omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Nĩ twathiĩ Machakos County, kũu nĩkuo gwitũ, nĩkuo ndungataga thĩinĩ wa Theophilus Church mwena ũrĩa wa Mtala, thĩinĩ wa Machakos County. Njĩtagwo Pastor Caro na nĩ ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya thigari cia Jehova. Na mũini wa nyĩmbo arauga atĩ njĩkĩra hinya hote gũthiĩ na mbere. Haleluya. Na nĩguo hinya ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩratwĩkĩra, na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere, tondũ tũtigũtuĩka andũ a gũtorio, tondũ twĩna Ngai mwene hinya wothe thĩinĩ witũ. Nĩ tũkuĩte ũrĩa ũkuĩte the resurrection and life inside us, nĩwe tũkuĩte thĩinĩ wa ngoro citũ, nĩ tondũ rĩrĩa twatuĩkire kĩũmbe kĩerũ nĩ twamũkĩrire Roho Mũtheru wa Ngai. Roho Mũtheru wa Ngai aikaraga thĩinĩ witũ, na kuoguo rĩrĩa aikara thĩinĩ witũ twĩna muoyo na twĩna resurrection. Na nĩkĩo rĩrĩa ũkũhĩtũkĩra maũndũ-inĩ kana rĩrĩa maũndũ megũkorwo me maritũ, because you carry the resurrection, the resurrection thĩinĩ waku, so you are able to resurrect kumanagia from any disappointment, any discouragement that come on your way, kana maũndũ marĩa mokaga mũtũrĩre-inĩ waku, tondũ the resurrection kana ũrĩa kĩrĩa ũrĩa kũriũka e thĩinĩ waku rĩ, ũrĩa ũgwĩka nĩ ũgĩaga na inner strength that egũkũhotithia to overcome na gũtuĩka atĩ nĩ warũgama. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitana. That resurrection, ũndũ ũcio agakũ resurrect rĩngĩ, ũkahota kũrũgama, ũkahota gũtoria, ũkahota gũtorania mbara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ũkagĩa na muoyo ũngĩ, ũkagĩa na muoyo wa gũthiĩ na mbere, ũkagĩa na hinya mwerũ wa gũthiĩ na mbere, nĩ tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Reke tuone thĩinĩ wa James kana Jakubu, nĩ Jakubu na Gĩkũyũ, chapter 1 verse 2. Ngwĩciria producer wakwa nĩ egũtwandĩkĩra harĩa. James chapter 1 verse 2, James chapter 1 verse 2 ĩrauga atĩrĩrĩ, "Consider it pure joy, my brothers." Atĩ consider kĩ? Atĩ na rĩrĩ, mũndũ wanyu angĩkorwo nĩ agĩte ũũgĩ, nĩ ahoe Ngai. Ĩ nĩho ndĩ? Ĩhĩ. Ariũ a baba, mwakorwo nĩ magerio mĩthemba mĩthemba mĩingĩ mĩingĩ, tuagai atĩ ũguo no gĩkeno gĩtheri. Consider pure joy, my brothers, whenever you face trials of many kinds. Kwoguo trials are of many kinds. Atĩ ariũ a baba, mwakorwo nĩ magerio mĩthemba mĩingĩ, tuagai atĩ o ũguo, mũtuage atĩ o ũguo no gĩkeno gĩtheri. Gĩkeno gĩtheri. Rĩrĩa tũrakorwo nĩ igeranio icio, nĩ magerio mau, trials icio, tondũ nĩ igũka cia mĩthemba mĩingĩ. Ũngĩthiĩ na mbere nĩtuona Elijah thĩinĩ wa chapter 18, nĩetĩkia Ngai ũcio, na Ngai ũcio eyonania na njĩra ya magegania. Twathonga mbere ngwĩciria nĩ chapter 19, chapter 19 tukona Elijah akiuga no ende gũkua nĩ tondũ wa gũteng'erio nĩ Ahab, nĩ Jezebel akĩenda kũmũraga. Nĩ tũrona akiuga rĩu niĩ Ngai ona rĩu niĩ rĩ, niĩ nĩ ngwenda gũkua. Bwana Yesu apewe sifa. Kwoguo rĩ, makĩria nĩ ma mĩthemba mĩingĩ na trials nĩ igũka, no kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩrĩrĩ, rekei ũguo ngĩkĩrĩa tuagai atĩ ũguo no gĩkeno gĩtheri. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩ thĩinĩ wa verse 3, because you know that the testing of your faith, the testing of your faith, verse 3 twĩkĩrĩre producer, the testing of your faith, chapter verse 3, tũrathoma Jakubu 1, rĩu twĩ verse 3, mũkĩmenyaga atĩ wĩtĩkio wanyu wagerio, no ta ũrĩa ndĩmwĩrire, wĩtĩkio wanyu no nginya, your faith must be tested, no nginya wĩtĩkio waku ũtestwo kana wĩtĩkio nĩ ũrathiĩ ũgĩkũraga o ũrĩa ũrathiĩ ũkĩmenyaga na ũkĩmenyanaga na Ngai. Wĩtĩkio waku wagĩrĩirwo gũthiĩ ũgĩkũraga, na nĩkĩo tũrerwo atĩrĩ thĩinĩ wa verse 3, mũkĩmenyaga atĩ wĩtĩkio wanyu wagerio nĩ ũtũmaga mũkirĩrĩrie. Wĩtĩkio wanyu wagerio, rĩrĩa ũragerio harĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ ũtũmaga ũkirĩrĩrie. Ya gĩthũngũ ĩkauga atĩrĩ, because you know that the testing of your faith develops perseverance. Koguo wĩtĩkio ũyũ rĩ, wĩna kĩndũ ũraciara. Wĩtĩkio ũyũ kwĩ kĩndũ ũraciara, na wĩtĩkio ũyũ rĩ, nĩkĩ ũraciara? Ũraciara rĩrĩ, gũkirĩrĩria. Koguo no nginya hakorwo na maciaro thĩinĩ wa wĩtĩkio, no nginya hakorwo na maciaro. Mwathani agocwo. Na angĩkorwo wĩtĩkio witũ ndũrakũra rĩ, nĩ kuonania hatigũkorwo na maciaro ona marĩkũ, na nĩkĩo wonaga andũ matarĩ na ũhoro wa gũkirĩrĩria, nĩ tondũ wĩtĩkio ndarĩ naguo. Na twaigua wĩtĩkio rĩ, nĩguo ũrehaga gũkirĩrĩria, kana nĩguo ũciaraga gũkirĩrĩria. Koguo mũndũ wothe ũngĩkona mũndũ ũtegũkirĩrĩria, ta rora mũndũ ũcio kana ena wĩtĩkio, ta wĩrore kana wĩ na wĩtĩkio, ta nĩ ndĩrore kana ndĩna wĩtĩkio. Mwathani agocwo. Verse 4 ĩkauga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, rekei gũkirĩrĩria kũu kũrutage wĩra wakuo. Atĩ gũkirĩrĩria nakuo rĩ, nĩkuo kũraruta wĩra wakuo, nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩkuo kũrathondekwo, nĩ gũthondeka ũrathondekwo, ũrakirĩrĩria ũthondeko ũhote gũthiĩ level ĩngĩ ya iga igũrũ. Tugaga atĩrĩrĩ, o ũrĩa ũrathiĩ ũkĩhaicaga ngathĩ, noguo wĩna wĩra mũingĩ wa kũruta, kana noguo ndaimono irathiĩ mũrathiĩ irathiĩ ikĩkaga atĩ ikĩthiaga level ĩngĩ, na ũrĩa ũrathiĩ igũrũ noguo irathiĩ ikĩthiaga igũrũ. Kuoguo rĩ, nĩ ũkwenda gũkorwo na wĩtĩkio. Verse 4 tũtithomete, producer, tũcoke 4. Mwathani agocwo. Tũcoke thutha 4. No rĩrĩ, rekei gũkirĩrĩria kũu kũrutage wĩra wakuo. Ũrĩa wagĩrĩire kũna. Nĩ wĩra ũrĩkũ wagĩrĩire kũna? Gũkirĩrĩria kũu rĩrĩa ũrakirĩrĩria rĩ, gwĩ developments iria irathiĩ na mbere na gũthondekwo, wĩtĩkio ũgathiĩ ũkĩongagĩrĩrĩka, na nĩgetha ũhote kustahimili ama uweze kustahimili katika the next level that you are going. Tondũ ndũgũtũra thĩinĩ wa level ĩmwe, aca. Thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai nĩ kũrĩ gũkũra. Mwathani agocwo. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩ, nĩgetha mũtuĩke andũ agĩrĩru kũna. Nĩgetha tũtuĩke andũ agĩrĩru kũna. Angĩkorwo tũtigũtestwo, angĩkorwo tũtikũgĩa na gũkirĩrĩria, tũtingĩtuĩka andũ agĩrĩru kũna. Tũtingĩtuĩka andũ megũkenia Ngai. Na agima, andũ agima, andũ agima mũtarĩ kũndũ kĩndũ mwagĩ, kaũndũ mwagĩte, mũtarĩ kaũndũ mwagĩte, mũgatuĩka kĩ? Agĩrĩru kũna, andũ agima matarĩ kĩndũ kaũndũ magĩte. Andũ acio akirĩrĩirie, makirĩrĩirie, andũ acio mena wĩtĩkio nĩ megũtuĩka agĩrĩru kũna, na nĩ andũ agima. Ya gĩthũngũ ĩrauga atĩ, tũrakinyia verse 4. Ĩrauga atĩrĩ ya gĩthũngũ, perseverance must finish its work. Atĩ gũkirĩrĩria no nginya kũrĩkĩrĩrie. Ũngiuma ũtarĩ ũrathondekerera hau, ũtarĩ ũratuĩka mũndũ mwagĩrĩru kũna, ĩ wĩrute thĩinĩ wa gũkirĩrĩria kũu, wĩrute we mwene, ũtarĩ ũrarĩkĩrĩra biũ, kana ũtarĩ ũragĩrĩra kũna. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩ, perseverance must finish its work. Rĩrĩa gũkirĩrĩria kwarĩkĩrĩra, kũrĩ kĩndũ gĩkuoneka. Bwana Yesu apewe sifa. So that you may be mature. Na nĩho harĩa tũrerwo atĩrĩrĩ, nĩgetha agĩrĩru kũna na agima. Mũciĩ ũcio rĩ, nĩ tũrenda kuona mũndũ mũgima, mũndũ mature. Nĩ tũrenda kuona mũthuri mature, nĩ tũrenda kuona mũtumia mature thĩinĩ wa marriage ĩyo. Ngai nĩ arenda kuona mũndũ mature. Ti mũndũ wĩna wana kuma rĩrĩa, kuma ũkĩambĩrĩria, ũtũrĩte na wana na wana na wana, na rĩu wĩ mũthuri mũkũrũ, wĩ mũtumia mũkũrũ, na no wana ũraruta. Ngai nĩ arenda andũ agima, andũ makirĩrĩirie magatuĩka andũ agima. Ngai nĩ arenda andũ agima thĩinĩ wa ministry. Mwathani agocwo. Nĩ arenda andũ agima, nĩ arenda andũ mature, andũ mekũhota kũruta andũ arĩa angĩ. Thĩinĩ wa Titus tũrerwo atĩrĩrĩ, atumia arĩa agima rĩ, nĩ marute arĩa anini. Rĩu angĩkorwo we wĩ kĩrĩa na ndũrĩ ũragimara, ndũrĩ ũretĩkĩra kũmachua, andũ aya anini mekũrutwo nũ? Andũ aya anini rĩ, mekũbundithio nũ? Mekuonio nũ? Nawe ndũrĩ ũretĩkĩra. Na wagĩte gwĩtĩkĩra nĩkĩ? Nĩ tondũ harĩa ha ithondekera-inĩ, harĩa ha perseverance ndũrenda. Nĩ umire Ngai, perseverance ĩtarĩ ĩrarĩkĩrĩra, ĩtarĩ ĩrarĩkia wĩra waguo kana wĩra wayo. We nĩ umire mbere, nĩ umire ũtarĩ mũhĩu, ke njuge ũguo. Gũkirĩrĩria no nginya kũrugĩke, kũrugwo nginya wĩra ũcio ũrĩkĩrĩrĩke. Na hau nĩho hegũciarĩka maturity. Tũtarĩ na andũ me maturity, andũ mature thĩinĩ wa ministry. Nĩkĩo maũndũ marakorwo ũrona andũ nĩ makũrĩ no matirĩ mature, they are not mature. Maũndũ marĩa mareka nĩ andũ matarĩ mature. Na nĩkĩo wĩra wa Ngai ũthiaga rĩmwe ũkarũgama, wĩra wa Ngai ũgatebeba, nĩ tondũ there is no maturity. Na maturity ti kũruta mbuĩ ta ici ciakwa ciũire mũtwe. Aca. Mwathani agocwo. So that you may be mature. Watuĩka mature rĩ, nĩkĩ kĩu kĩngĩ kĩraciarĩka? Gĩkũyũ gĩatwĩra atĩrĩrĩ, wa, wa, andũ agĩrĩru kũna na agima. Wa gatatũ, mũtarĩ kaũndũ mwagĩte. Mũndũ ũcio ndarĩ kaũndũ agĩte. Ya gĩthũngũ ĩrauga mũndũ ũcio nĩ complete. Na twakorwo na andũ complete, twakorwo na andũ thĩinĩ wa business, andũ complete, Mwathani agocwo. Ngai arenda ũtuĩke ũmachue thĩinĩ wa business ĩyo, tiga kuga atĩ niĩ nayo niĩ no ũyũ wĩra no ngũũhinga, ũyũ no ngũũhinga, no ũkũũhinga. Mũndũ ũkirĩrĩirie nĩ nginya kanua nĩ akoragwo agĩtĩmu ciugo iria araruta thĩinĩ wa kanua gake, nĩ tondũ cina hinya. Nĩ mũndũ ũrakirĩrĩria nĩgetha ahote gũthiĩ agimare, ahote gũthiĩ. Rĩrĩa wakinya stage ĩno gũtarĩ kaũndũ mwagĩte rĩ, nĩ mũndũ ũkirĩrĩirie, nĩ mũndũ mature. Na nĩkĩo wonaga akorwo nĩ thĩinĩ wa business sector, mũndũ ũcio nĩ ahota gũciara wĩra ũngĩ, wĩra ũngĩ nĩ wahota gũciarĩka. Akorwo ndĩraigĩte wĩra mũtaria, nĩ ndahota gũciara branch ĩngĩ ya Malaa na kũrĩa kũngĩ Kantafu, tondũ wa kĩ? Biacara ĩrĩa ya mbere rĩ, nĩ ndetĩkĩrire gwĩka atĩa? Kũgĩa na wĩtĩkio hĩndĩ ĩno ya kĩ? Ya trials. Ngĩthondekwo perseverance nayo ĩkĩrĩkia wĩra wayo. Yarĩkia wĩra wayo, ngĩingĩra into maturity, ngĩmature kĩ business mentality, ngĩmature muonere wa maũndũ, perception yakwa, ngĩanjia kuona maũndũ na muonere ũngĩ. Mwathani agocwo. Rĩrĩa ndaingĩrire thĩinĩ wa ministry, ngĩanjia kuona na muonere ũngĩ wa maũndũ, perception yakwa ĩgĩcenjia, ngĩmenya atĩrĩrĩ, okay, koguo nĩ kũrĩ ũhoro wa kũgeria. Ndauma haha ngĩthiĩ level ĩngĩ, no nginya hagũka ũndũ wa gwĩka atĩa? Wa kũndwara the next level. Ndũngĩthiĩ the next level maũndũ maya mangĩ ũtarĩ ũrarĩkĩrĩra haha gũthondekererwo. Perseverance ĩtarĩ ĩrarĩkia wĩra wayo, there is no the next level. Na wetwara the next level, no ũgũcoka kĩrĩa thĩinĩ wa gũthondekwo nginya ĩrĩkĩrĩre, perseverance ĩrĩkĩrĩre. Na nĩho wonaga kĩhiko nĩ gĩatuĩka, tondũ hena perseverance, hena maũndũ marĩa mũthondekete, marĩa Ngai ateithĩtie mũgathondeka thĩinĩ wa kĩhiko kĩanyu. Mwakirĩrĩria harĩa, ũkangirĩrĩria, mũthuri wakwa akangirĩrĩria, ngamũkirĩrĩria, tũkahota gũthondeka, tũkahota gũ solve issues citũ thĩinĩ wa kĩhiko. Na twarĩkia gũ solve issues citũ, nĩ twahota gũci solve, we have entered into maturity. Na kuoguo rĩ, nĩkĩ gĩgũciarĩka thĩinĩ wa kũingĩra into maturity? Kĩrĩa gĩgũciarĩka nĩ completeness. Ũndũ ũcio ti atĩ kũingĩra into completeness ti atĩ gũtigũkorwo na issues, but those issues you can handle them. Nĩ ũkũhota gũciĩtiria, nĩ ũkũhota gwĩka atĩa? Nĩ mũkũhota kwarĩrĩria issue iria mwĩ nacio na mũtuĩke settled, gũtarĩ mũndũ ũngĩ ũramenya na kũu nja, gũtarĩ kũ raise alarm na kũu nja atĩ kũhana gũtariĩ. You are going to settle your issues because these people have matured. Andũ aya nĩ matuĩkĩte mature na makaingĩra thĩinĩ wa gwĩka atĩa? Wa kwagĩrĩra kana gũtuĩka complete. Mũndũ ũcio nĩ mũrĩkĩrĩru. Mwathani agocwo. Kĩa Ngai gĩkauga not lacking anything, atĩ gũtirĩ kĩndũ ũngĩaga, tondũ mũndũ ũcio process icio nĩ athiĩte nacio thĩinĩ wa leadership. Nĩ ũrahota gwĩka atĩa? Nĩ ũrahota kũ tackle maũndũ marĩa mara issues iria ira arise thĩinĩ wa ministry ũtekwa raise any alarm, eh? Nĩ ũrahota kũhandle maũndũ tondũ harĩa hena ithondekera-inĩ. Rĩrĩa karũĩ karĩa komire, no athire na mbere na gwĩtĩkia Ngai, na wĩtĩkio waku ũgĩthiĩ na mbere na kuongerereka, ũkĩmenya this is my time of testing. Ndiũĩ kana he kwĩ hĩndĩ tũkoragwo tũkĩmenya ihinda rĩrĩ nĩ rĩakwa rĩa testing. have to persevere nĩgetha kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa kĩgimare na kĩingĩre thĩinĩ wa kũrĩkĩrĩra. Ngai arotũiguĩra tha, Ngai aroiguĩra kanitha wa Ngai tha, Ngai arotũiguĩra tha, nĩ tondũ nĩ twagĩte maũndũ mau. Wa gathima koma kana gĩthima kĩa kũruta maĩ nĩ ũguo, ndũrĩ na hinya wa gũthiĩ na mbere. Ngai arenda ũkĩre na ũthiĩ na mbere, tiga gũkoma hau ũkomete, ũkĩra ũthiĩ na mbere, tiga gũikara hau rĩu ũkauga rĩu niĩ rĩu rĩu niĩ ona ndiũĩ ũrĩa ngwĩka rĩu ke njikare. Aca. Isaia thĩinĩ wa Isaia 60 ĩrauga arise. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiũĩ kũrĩa kĩrĩa andũ marutire arise and shine, gũtirĩ and hau. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Isaia 60 kiuga arise, koma. Arise nĩ mũndũ wĩ thĩ, nĩ mũndũ ũgũithĩtio thĩ hau nĩ depression, nĩ mũndũ ũikarĩte hau arauga rĩu niĩ ndingĩhota gũkĩra. Arise nĩ mũndũ ũrĩa ũrauga biacara ĩno nĩ ngũhinga ndingĩhota gũkĩra rĩngĩ. Arise nĩ mũndũ ũrĩa wĩ hau ũrauga kĩhiko gĩkĩ gĩtingĩruta wĩra rĩngĩ. Nĩ mũndũ wĩ thĩ, nĩ mũndũ ũrauga handũ haha ndingĩhota. Arise nĩ mũndũ ũcio wĩ thĩ, nĩ mũndũ ũcio wĩ gĩtanda-inĩ arauga rĩu niĩ rĩ angona kũhona ndiĩhona. Nĩ mũndũ ũcio wĩ hau thĩ, tondũ arise angĩkorwo ndĩrerwo arise rĩ, nĩ kuga ndĩ harĩa thĩ, nĩ nguithĩtio nĩ mathĩna, nĩ nguithĩtio nĩ ndwari, nĩ nguithĩtio nĩ ministry ndĩrona rĩu ĩno ona nĩ nditũire, nĩ ndĩraigua ona rĩu ta ingĩcokania mĩrango ĩno, ndirĩ ndĩrarĩha rent, ndirĩ ndĩreka atĩa. Wĩ hau thĩ. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Isaia 60 kĩrauga arise from that situation, arise from that depression, arise. Mwathani agocwo. Arise, inuka, inuka katika hiyo hali, rise above. Mwathani agocwo. We ndũrĩ mũndũ wa gũkoma hau hau, toro ũcio ũkomete gĩtĩ-inĩ kĩu tokĩra. Arise thĩinĩ wa depression ĩyo ĩrenda gũkũnyita, thĩinĩ wa stress ĩyo wĩnayo. Arise thĩinĩ wa kwaga kĩu wagĩte, ũkĩra, arahũka. Ũcio agĩkũyũ nĩguo ĩrauga akorwo ndirahĩtia. Arise, arise from that situation, arise from that depression, arise from that sickness, arise. Na rĩrĩa twerwo arise and arise shine, koguo wa arise from that depression nĩ kũ shine, ũgũ shine. Mwathani agocwo. Nĩ gũ shine, ũgũ shine, tondũ kĩndũ kĩu nĩ gĩatuĩka complete, kĩndũ kĩu nĩ gĩkirĩrĩirie, kĩndũ kĩu nĩ rĩrĩa kĩndũ kĩu gĩa shine. Mwathani agocwo. Ta rĩu studio ĩno nĩ ndĩrona rangi ciayo nĩ ya shine, no korwo nĩ koti ya mbere yahakirwo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ shine, no tondũ nĩ yahakirwo ĩkĩhakwo rĩngĩ, ĩkĩhakwo rĩngĩ, ĩkĩhakwo rĩngĩ, nginya thingo icio igĩthakara igĩcaini. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Isaia 60 kĩrauga arise, shine. Rĩrĩa ũgwĩtĩkĩra kũ arise from that depression, from that situation, noguo gũshine, noguo gũtuĩka complete, noguo Ngai egũgũtwara thĩinĩ wa level ĩyo ĩngĩ, noguo Ngai egũthiĩ na mbere na gũkũhũthĩra. Ngai ndahũthagĩra kĩndũ gĩa gũtinda gĩkĩhotahotwo hau. Ũthamaki ũyũ wa Ngai, kiugo kĩa Ngai kĩendaga andũ arĩa marahinya na arĩa marahinya megwatagĩra kĩa hinya. Itirenda mũndũ ovyo ovyo wa gũkua ngoro wa atĩ nĩ akuire ngoro. Arise, arise thĩinĩ wa mũciĩ ũcio we mũthuri. Bwana Yesu apewe sifa. Arise, arahũka ũcangarare, arahũka ũcangarare, for the glory of God is here. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Arahũka nĩ tondũ Ngai nĩerekeirie gwĩka maũndũ mega. No ũmenye atĩrĩrĩ, hena maũndũ toguo ti gathani gakũnengererio ti ũguo, aca. Aca. Na Ngai ndarenda ithayo, Ngai ndarenda andũ marauga maũndũ matarĩ na kĩene. Ngai arenda andũ mena wĩtĩkio. Na nĩkĩo Ibrahim etĩkirie Ngai nginya agĩtuĩka mũrata wa Ngai. Na niĩ ndĩrehoka we mũrata wa Ngai, na niĩ ndĩ mũrata wa Ngai. Mũrata ũyũ wa Ngai no nginya kwarahũka. Mũrata ũyũ wa Ngai gũtirĩ hĩndĩ ekũreka maũndũ mamũhinyĩrĩrie atĩ harĩa thĩ. Nĩ ihinda rĩa kwarahũka, nĩ ihinda rĩa kwarahũka we mũthuri ũyũ, nĩ ihinda rĩa kwarahũka we mwanake ũyũ na mũirĩtu ũyũ na mũtumia ũyũ na mwana ũyũ. Nĩ ihinda rĩa kwarahũka, nĩ tondũ Ngai ena mĩbango mĩega, nĩ tondũ Ngai nĩ arenda. Ta imagine we wakuire hau ũguo ũkiuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ũrenda gwĩka atĩ, atĩ ũrenda o gũikara o hau ũkirĩte. Na rĩngĩ kũrĩ ngoro nyingĩ mũno wetereire ũthiĩ ũgaciarĩrie, na hau wĩkomithĩtie hau toro atĩ nĩ ndũgũthiĩ evangelism, atĩ tondũ ndũnarĩa hwaĩ. We tokĩra ũthiĩ ũkarute wĩra wa Ngai. O hau noho ũrathondekerwo, na noho Ngai egũtũma maũndũ mothe magĩrĩre nĩ tondũ wa Ngai. Mwathani agocwo. Ngai arogwĩka maũndũ mega, Ngai arogũtũria tha-inĩ ciake nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũremaga Ngai ona ũrĩkũ. Ndũgetĩkĩre gũkuĩra hau, aa, ndũgetĩkĩre kuoya kamũhĩndo wĩcurie, ndũgetĩkĩre kũnyua ndawa ĩyo, ndũgetĩkĩre kwĩũraga. Aa, arise, shine, for the glory of God has come. Arahũka ũcangarare, nĩ tondũ riri wa Ngai nĩ ũkĩte. Ngai arogwĩka maũndũ mega, Ngai arogũririkana, Ngai arogwĩka maũndũ mega na motugi, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega, nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ tondũ nĩ Ngai wa tha nyingĩ. We Ngai atuĩte mũndũ kũrĩ, cokeria Ngai ngatho. Ikara o ta ũrĩa Ngai endete, tungatĩra Ngai, kirĩrĩria, reke Ngai akũthondeke agũtware level ĩyo ĩngĩ, reke atware business yaku level ĩngĩ, reke atware mũciĩ waku level ĩngĩ, reke atware ministry yaku level ĩngĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nawe ũtarĩ ũramenyana na Ngai, we ũtarĩ ũratuĩka mũndũ kũrĩ, nĩ ihinda rĩaku rĩu rĩa gũtuĩka mũndũ kũrĩ. Nĩ tondũ mũndũ ũtarĩ mũndũ ũtatuĩkĩte mũndũ kũrĩ, njĩra yake nĩ iherero. Hũndũka, ĩra Ngai niĩ nĩ ngwenda gũtuĩka mwana waku, nĩ ngũkũhingũrĩra ngoro ĩno yakwa ũikare ũtonye thĩinĩ, tũrĩanĩre na tũnyuanĩre hamwe nawe, nĩ tondũ nĩ ngenda kwĩgaĩra mũthamaki wa tene na tene, nĩ ngenda gũtũrania nawe Jesu Kristo. Angĩkorwo wĩ hau wĩ mũndũ gũtarĩ, tondũ mũndũ gũtarĩ, mũndũ rũrĩrĩ gũtarĩ, nĩ mũndũ ũrorete njĩra ya rĩũrĩro, nĩ mũndũ ũtarĩ ũramenyana na Kristo. Nĩ ihinda rĩa kũmenyana na Kristo, na wamenyana na Kristo ũtue matua mega na marũmu ma kũrũmĩrĩra Ngai ũyũ. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku, Ngai ũyũ nĩ mũndũ ũrutaga Ngai mũndũ rũkũngũ-inĩ akarĩanĩra na nene. Ngai ũyũ nĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Mwĩtĩkĩre mũthenya wa ũmũthĩ mũgatũrania nake, na ũtuĩke wa kũmũrũmĩrĩra na ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Angĩkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka, cokera thutha, cokera ciugo ici thutha wakwa. Niĩ nĩ ndoka mbere yaku Ngai, ndĩ mwĩhia, Ndekera mehia na mawaganu makwa mothe. Thambia there. Nĩ ndaumbũra mehia makwa kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Andĩka marĩtwa makwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ndekera mehia mothe. Ndua mwana waku. Nĩ ndakũ invite thĩinĩ wa ngoro yakwa ũtuĩke mũrĩithi wakwa kumanagia rĩu nginya rĩrĩa ũkagĩra kanitha waku. Nĩ ndatua matua mega na marũmu ma gũgũtungatĩra na gũkũmathia na ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Angĩkorwo nĩ wahoya ihoya rĩu, nĩ waingĩra thĩinĩ wa bamĩrĩ ya andũ arĩa kũrĩ, andũ arĩa Ngai amatuĩte andũ kũrĩ, andũ arĩa Ngai aiguĩrĩire tha, nĩ watuĩka ũmwe wa kũiguĩrwo tha nĩ Ngai. Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega. Ũmũthĩ tũgũkinyia hau tabarĩra ya thigari cia Jehova nĩyo tuma nayo mũthenya wa ũmũthĩ, na niĩ nyuma thĩinĩ wa studio njĩtagwo Pastor Caro Njeri na ndungataga itũra rĩa Mũtaria. Itũra rĩa Mũtaria nĩ Josta Mũtaria, along Kagudo Road thĩinĩ wa Machakos County. Na nĩ tũcemanagia hĩndĩ ya Wednesday, nĩ tũcemanagia hĩndĩ ya mahoya weekday, nĩ tũkoragwo na ibada citũ rũciũ iria ciambagĩrĩria kuma o harĩa thaa ĩmwe gũthiĩ na mbere. Nĩ tũkoragwo na first service, tũkoragwo na Bible study, nĩ tũkoragwo na maũndũ maingĩ marĩa Ngai akoragwo atwĩhokeire. Rĩu koguo we wĩ matũra mau matũrigicĩirie, karibu sana, na nĩgetha tũke tũigue kiugo kĩa Ngai, na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo. Ngai amwĩke maũndũ mega, Ngai aromũtirĩra gĩthithi gĩake, Ngai aromũrora na ritho rĩake rĩa tha. Reke tũtua matua mega na marũmu atĩ tũtigũikara state ĩyo ya kũgũa, but we are going to arise and we are going to shine because of our God, because Ngai witũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Nĩ ndamũgeithia mũno acirika othe a Theophilus Mtaria. Ngai amũrathime na hamwe na arĩa tũtungataga nao othe. Ngai amwĩke maũndũ mega na Ngai amũtũrie gwake. Reke tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ ndagũtĩa na ndagũcokeria ngatho Mwathani. Thengio nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩa wareka kĩhandĩke thĩinĩ witũ, gĩtuĩke gĩa gũtũhonokia Mwathani. Thengio Mwathani ũndũ wa wega waku Ngai, thengio nĩ ũndũ wa ũtugi waku wa magegania Ngai. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnjĩhokera mathaa mau merĩ kuma o rĩrĩa twambĩrĩirie thaa ĩmwe na ndagĩka mũgwanja, nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ nginya rĩu tũrarĩkĩrĩria. Thengio nĩ ũndũ wa arĩa othe matwĩrorera Jehova Ngai, arĩa makorwo hamwe na ithuĩ. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru gĩtuĩke gĩa kũmakinyĩrĩra. Ngai meke maũndũ mega na motugi Mwathani, marathime kũrĩa guothe marĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai. Atĩ Mwathani Ngai wa matu-inĩ, they are going to arise, they are going to shine in the name of Jesus. Ngai wĩ Ngai wa ma, thengio nĩ ngoro iria wahonia, thengio nĩ ũndũ wa arĩa wohora, amũkĩra ũgoci wothe nĩ waku. Ndagũtĩĩa Ngai, ndakũnenehia, ona ndagũthathaia. Ndauga gũtirĩ ũngĩ ũtahana tawe, na gũtirĩ wĩ hinya ta waku Mwathani. Thengio Ngai mũtũra muoyo nĩ ũndũ wa athuri, atumia, anake na airĩtu na ciana, marathime no meke maũndũ mega na motugi. Thiĩ na mbere na gũthamaka thĩinĩ wa bũrũri witũ, thiĩ na mbere na kwĩyonania Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai. Twaria thayũ waku Mwathani Ngai wa matu-inĩ, ũthiĩ na mbere na kuonekana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Rathima kanitha wa Ngai, rathima ndungata cia Ngai Mwathani, ona arĩa ũtwĩhokeire thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church. Jehova Ngai mũtũra muoyo, Bishop John Gĩthirĩ na Reverend Rachel wa Kuria, ndamwambararia na kũrĩ we Jehova Ngai. Ndamaneana guoko-inĩ gwaku Mwathani, marĩithie no mamenyere no magitĩre no marũĩrĩre mbara ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndamatigithũkania na ũru wothe Ngai, ndamatigithũkania na mĩrimũ yothe Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai tuĩka wa kũmarathima, tuĩka wa kũmonekanĩra Baba, nĩ tondũ wĩ Ngai. Thiĩ na mbere na kũhitha wĩra ũyũ Ngai, ũhithe harĩa shaitani atangĩwona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Igongona ciothe cia Theophilus Church, ona ndungata iria itungataga igongona-inĩ icio Ngai, ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru kĩromakinyĩrĩra Ngai, no meke wega na maũndũ ma ũtugi Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku. Nĩ twagũtĩa Ngai, nĩ ndakwambararia Ngai, na ndagoca rĩtwa rĩaku Mwathani. Tabarĩra ciothe i moko-inĩ maku Mwathani, ona TV ĩno ya Theophilus TV ĩ moko-inĩ maku Ngai. Thiĩ na mbere na gũthamaka Ngai, kũrĩa guothe ĩrenda gũkinya nĩ ĩgũkinya Ngai, nĩ ũndũ wa hinya waku Mwathani. Kiugo gĩkĩ gĩtikũhingĩrĩrio nĩ mũndũ. Jehova Ngai mũtũra muoyo, wĩra ũyũ wambĩrĩirie na ũyũ ũgoka kũũrĩkĩrĩria, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Nĩ twagũtĩa Ngai, nĩ twakwambararia na twagoca rĩtwa rĩaku Mwathani, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndetĩkia na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno, na nĩ ndamwĩtĩra mahoya kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, mũthenya wa mweri 2 nĩ Friday, Friday ĩrĩa ĩngĩ, Friday, the coming Friday nĩguo mweri 2. Karibuni sana, na nĩgetha tũgatuĩka a gũcemania kũrĩa, na nĩ njũĩ Ngai nĩ atũbangĩire maũndũ manene, Ngai nĩ atũbangĩire gũtuĩka maũndũ mega. Koguo ĩharĩrĩrie na wĩre ũcio ũngĩ, kwĩna mahoya mathiaga na mbere thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church o mweri, o wiki, wiki ya mbere, Friday ya mbere ya mweri, tũgatũngana kũrĩa, na nĩ tuonete Ngai agĩka maũndũ manene mũno, na nĩ tũracokia geria Ngai ngatho na tũkamwĩra nĩ wega, ona nĩ ũndũ wa kũhũthĩra ndungata iria atwĩhokeire thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church, na tũgacokeria Ngai ngatho. Koguo purpose to come, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Ndamũtiga na thayũ wa Ngai na irathimo cia Ngai. Ngai amwĩke wega na Ngai amũtũrie gwake nginya rĩrĩa tũkuonana hĩndĩ ĩngĩ. Ngai amũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen, amen. Shalom, shalom, shalom. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mathayo 11 kwambia kamũhari ka mĩrongo